Yes, okire mwega mwiroreri na ntwagicoka o ringi ngucokerie ngatho muno ni undu uria ugithiite na mbere gwikorwo ugitu support ithuĩ tweta Chuma Moto tweta Kikuyu Star TV tweta FM show tukiria kenu muno ni undu wa support yaku iria ugithiaga na mbere gwikorwo ugitunengera ni undu wa gu subscribe gu share o hamwe na gu comment ndirakenda ngorwo ngiaria muno tondu mundu uria tukiri nake haha uguo ni mundu wina karugano kariho na ni njui aingi anyu ni mukimuwi ndirakenda tugikorwo tukiarangia nake no mbere nene ri areke twambe tukigeithio ni Chuma hiyo aka Chuma Moto. Ni noguo niguo gugitarie mwiroreri witu na turakwiraga no ngia tugagutwara marathon tugakuruta guku tugagutwara guku tugakugoithia tugakuhonokithia na riu muthe twina mundu twina bishop twina muhunjia na aria makiugaga tukorwo na mucene riu mucene original mehe udaku squad yothe itu riu muthe gatuvia kahiu ni live and direct tukiri na mundu kiuke ni ta muceneneko ne tugudiwa turera tukorwo tukiaraniria nake muthenya wa umuthi tugikorwo tugiceneneka tukorwo tukiaria imwe igiri tukiambe tukimumenye na nigetha maundu mothe maikare makorwo me mega na ngikwihoe ona tathiete na mbere no ngwihoe wambe subscribe hau uguo akorwo na video na subscribe ite no ga comment ukaiga ndirorera ndikuna mafans yothe ya muceneneko a Chuma Moto a Kikuyu Star FM show na nitumwendete muno ni ndira ukaraja wa gatwa ni handu ni ha Chuma Moto media no itaguta mahinda ri ndira nyambe nyite mundu kigere ta muceneneko ogeni agitugeithie na agitwire maritwa make to ndikiwe kana ni muceneneko. Yes, karibu. Thank you, wega ta wega otoria mwakeigua the muceneneko is here. Wega tu umuthi ndiroka ndi wothe ndi imwe kwa imwe kuma guku mwagwita gwa Kikuyu Star na Chuma Moto na studio ici cia kifahari ngwire mukanyoni horo. Anyway, hamari twitagwo James Mwangi na otoria mukiui thengia wa guceneneka ningikoragwo kuria cukuru-ini wa guthomera ubatiri riu nituhingite cukuru mieri 3 riu nikio ndagikorwo ndi available. In fact andu matina makituria ukoneka ri tugakuona ri angaki ndikoragwo kuo tondu kuria cukuru-ini gwitu tuthomagira ku na tukaboard riu tutikiumaga ndi boda tondu wa gwika mitha hapa na pale kuimitha nginya ciikagwo utuku gatagati ingi rucini ingi hwaini utuku riu ndikionekanaga muno no riu turakihingiria at least I'm available. Ni kuhinga murahingire kana ni kurikia ndironire ndirakuonire by the TV ni wikirite kiria gia kugira gown ni reke ngwire the road is on my side this time tondu riu kuria cukuru-ini gwitu tuthomaga miaka 3 na gitumi gia tuthome miaka 3 turingithanagia na uria Kristo ahunjirie miaka 3 agicoka kiambata gwiithe riu ni ndikiri mwaka wa keri riu mundu athoma miaka 2 yathira ri ni heagwo certificate ya kurikia miaka 2 riu wakiongerera wa gatatu warikia wa gatatu ri niguo wakiheo diploma riu ni ndirakiheirwo certificate ya theology ya ukirikia miaka 2 na ndirakiheo kiheo gia gukorwo ni ndirari the best student in my class ni kegwire no moigai no mucene njui to muceneneko ora tiga guthoma attachment murathie ku attachment tutirathie kundu tondu attachment tuthiaga o Sunday riu maundu maria twathoma thiini wa kirathi wiki ng'ima ri Sunday ni mututhia gu practice kanitha iria mundu asainitwo riu uguo ni kuga tuthomaga o tu attachment already na riu we thomaga ri nigetha nginya utuike ni ugutongoria na niguo guku urehire mehe reke njuge wega ta wega kuma o tene ndari ukana kogi ungikona ngumenya guceneneka na ngendu ri ndumenya ni kana kuhiga tondu kwanja ni muceneneka wakwa na ngwenda andu mamenye winga ti wa kuerera ni guthie kirathi baba akandihira mbia ngathoma journalism and mass communications in the university na ngahituka nigetha riu ngambia guceneneka ni muceneneko riri high class na upgraded andu manjira ati muceneneko wakwa ni uri PhD riu reke ndi mass confirm ni uri PhD ndathire kuthomera cukuru
Nĩtwathiĩ marathoni mũno we ndiona ndamba ndakĩnyitwo nĩ kĩmako angĩkorwo nginya mũcene nĩ ũgĩthomagĩrwo. Niĩ ona ndiramenya atĩrĩrĩ rĩu tũraria na mũhunjia kana mũceneneki ndũngĩnyitithania rĩu nginya nĩ ndukanĩirwo Nĩ ciothe tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ mũceneneko egũciarĩrwo kũ? Mũceneneko rĩ aciarwo mĩaka mĩingĩ mĩhetũku, mĩaka kĩndũ 32. Ũcio na ti mũceneneko ona ndamba ndoria ũru. Kenjũrie James Mwangi egũciarĩrwo kũ tanoka kwĩ mũceneneko? James Mwangi rĩ o toguo ndauga aciarwo mĩaka 32 mĩthiru, tondũ ndaciarirwo 1992 mweri 23 December. Mĩaka 32 32 years ago. Wagĩthaka we. Na nĩ njikaraga ũguo ha mĩaka nĩ harĩte kuaga yothe ngiumagara. Rĩu rĩ mĩaka mĩingĩ ĩyo yothe mĩhetũku rĩ mweri 23 December 1992 rĩu njikaraga ũguo ngeyũria atĩrĩrĩ nama mami witũ aremirwo no kũmĩrĩria mũthenya ũmwe tu mũhanane na Jesũ tuciaranĩrwo na Jesũ na nĩ wakĩona nĩwe ndĩragĩtungata rĩu. Anyway korwo ndaciarirwo na Jesũ rĩu nĩ ũramenya rĩu ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmaindaga ũhoro wa my birthday tondũ rĩu focus yothe ĩkoragwo Jesũ-inĩ. O mũndũ akĩra celebrate birthday yaku ma celebrate ya Jesũ makariga rĩu yakwa ĩkariganĩra. Rĩu rĩ ona kĩrĩa ũgĩciarwo mũthenya mwa mbere rĩ no wega. Rĩu ndaciarirwo gũkũ Nairobi niĩ ũhoro wa gĩcagi ndiũĩ ona hanini, ndĩ born town na ngarererwo gũkũ. In fact gĩcagi gwitũ kũrĩa cũcũ aikaraga rĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 32 thiĩte maita macio merĩ tu. Rĩa mbere ndathire tondũ rĩu nĩ ndaiguire rĩu nĩ ngwenda gũkĩenda kũmenya gwa cũcũ nĩkũ tondũ ndiagĩthĩte mbere ĩyo. Rĩa kerĩ ngĩthiĩ thutha wa maitũ rĩu kũhurũka rĩu mũtumia ũrĩa ũciarĩte cũcũ. Rĩu anga nĩ hĩndĩ ndĩreciria gũgĩthiĩ rĩngĩ gwĩcerera cũcũ at least ngĩigue ũrĩa andũ makĩiguaga magĩthiĩte gĩcagi. Gũkũ gĩcagi gũkũ Nairobi ũgũciarĩrwo mwena ũrĩkũ? Harĩa Waithaka Ndagurĩti South Constituency kũu nĩkuo ndaciarĩrwo. Ona ũkiuga warĩ mũgĩ ndĩrataũkire rĩu kwaria gĩthũngũ. Wagĩciarwo ũgũthomera o kũu? Ndathomera o kũu primary ndathomeire Mũkarara primary. Nĩ njũĩ alumni a Mũkarara ngwĩciria nĩ mekuona interview ĩno. Mũkarara ya Nairobi ndĩũĩ ona gwitũ gĩcagi nĩ kũrĩ Mũkarara. Nĩ njũĩ Mũrang'a nĩ kũrĩ Mũkarara. In fact I know very much. No ĩno nĩ ya Nairobi Ndagurĩti South Constituency. O hau kambĩ-inĩ ya Waithaka rĩ hau nĩho cukuru ĩrĩ. Ndagĩthoma mĩaka 8 yathira. No kaĩ thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 8 rĩ anga ũhoro ũyũ wakwa wa ũbatĩrĩ rĩ noho wambĩirie tondũ kwĩ mũndũ woimire all the way from the United States of America agĩũka gũtũhunjĩria cukuru rĩu ũrĩa andũ magĩũkaga kwarĩria ciana ciambia kũmatua adolescence rĩu makamwĩra ũhoro wa ndawa mũtikanyue njohi anga ndũ. Rĩu agĩũka rĩ agĩtũthomithia agĩtwarĩria agĩtũkansũra agĩtũhunjĩria agĩcoka mũico akĩũria atĩrĩrĩ he mũndũ ũngĩenda kũhonoka. Rĩu nake mũceneneko wanyu James Mwangi hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ akoretwo aigua ena kaũndũ ta ka ũhunjia na hĩndĩ ĩyo ndĩ class 7 mwaka wa 2006 nĩ ndambĩtie take advantage ya lesson ya PPI tondũ gũtikĩrĩ ũndũ wathomithagio hĩndĩ ĩyo. Rĩu ndoyaga kĩrĩa kamweke kau twarigithia kĩgoco kĩrathi rĩ na niĩ ngagwa hau na Bibilia ngamahunjia o itarĩ mũhonoku. No rĩu Ngai angĩgĩtũma mũndũ all the way from the USA agĩũka rĩu niĩ njugaga kĩhonoko gĩakwa rĩ gĩokire na ndege. Rĩu agĩũka etana altar call rĩ mũceneneko wĩhonokere nginya ũmũthĩ ũyũ. Wagĩthoma wakĩrĩkia nginya primary? Ndarĩkia primary rĩu ndambia kũhunjia wega rĩu kũhetũka ndambĩrĩria rĩu ũroria kũhetũka we kana kũhetũka na ndambĩrĩria ndĩ natharĩ ndambĩrĩria kũheo iheo ndĩ natharĩ ũrathaka we Ngai nĩ kũria nĩ kũria kũhĩga kanyũi
Riu ndakirikia riu ndagihunjia class 7 class 8 arimu manyenda matiendaga ndikie kiria primary mendaga njokere ugicokera no riu marks ciakwa itirarĩtĩkĩria njokere andũ arĩa angĩ marks ciao citiametĩkagĩria gũthiĩ na mbere no ciakwa irangingiria njokere no mũhaka thiĩ na mbere riu ri ngĩgĩthiĩ in the ngĩrĩkia 2007 na kama kawaida Dithemba ĩyo ri gĩgĩtwarwo kwa Rubathi gĩkĩnyuithio Rwenji onake nĩ agimara mũceneneko wĩgimarĩre riu ndakĩrĩkia ri marũa makĩambia gũka nĩ wĩtirwo gũkũ nĩ wĩtirwo kũrĩa riu mami na baba ri makĩambia kũrigwo riu ũyũ nake na nĩguo etirwo kũingĩri eyũhĩthirie haha ri egũthiĩ kũ yani ũrarũirwo nĩ national school ndĩrarũirwo nĩ national school nginya hĩ no riu ri tondũ nĩ gwakĩrĩ na kamũtabarũkũ kau ka egũthiĩ kũ tũmũtware kwa ngakĩngĩona mathaa nĩ marathira ngĩkĩra kĩrĩa mami na baba atĩrĩrĩ inyuĩ kaĩ ũguo tũthiĩ cukuru no ĩno haha o hau itũra-inĩ ritũ tũgĩthiĩ kuo ngĩthome tũtigĩtinda haha na cai na karara koguo we wameria hatirĩ bata wa gũtinda tũkĩbicana na national hatirĩ ũhoro wa atĩ anga ndwarwo Mĩrũ anga ndwarwo kwa ngakĩ hapana na mwana mũgĩ nĩ mũgĩ ona athiĩ kĩrĩa kũrĩa rĩthiĩ rĩ no arĩhetũka ũrĩa agĩrĩirwo kũhetũka riu ngĩgĩtwarwo cukuru ya Rũtĩmĩtu Mixed Secondary School na reke ngwĩre DPP na Chumamoto ona tondũ ũraigua atĩ nĩ ndaga gũtwarwo cukuru ya kũraihu kaĩ to kwenda nĩ ũrĩa matũra mahanaga ndona hau nĩho ngwendaga gũka tondũ akiuga tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gũthiĩ gathukuru kega no ti ũguo reciria we nĩ njũĩ meciria maku harĩa marĩ hĩndĩ ĩyo nĩguo kwarĩ na kĩndũ gĩtagwo post election violence 207 ĩyo nĩ 207 hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na post election violence rĩu ona tũkĩingĩra gwĩka kĩrĩa tũkĩingĩra cukuru January ya 2008 rĩ in fact nĩ twakarire mweri mũgima ngĩririkana wega tũkĩingĩra February rĩu andũ nĩ metigagĩra gũtwara ciana ciao kũraihu tondũ ndũramenya gũkumĩra kĩ rĩu tuona the time is going rĩ tũkiuga reke ngĩthiĩ ĩyo ya hau hakuhĩ ngĩgĩthiĩ na ngĩgĩthoma nĩ ngũtiga kũhunjia reke ngwĩre ndathĩrĩrĩkia kiugo Chumamoto wahunjĩria arutwo kũu wĩ form 1 ndĩ form 1 ũrahunjĩria nginya form 4 othe nĩ kũria we na ndarũgamaga parade ya andũ ciana 1,000 na kuna ngamahunjĩria principal ikarĩte hau athikĩrie kana gaka ga form 1 karahunjia agũthaka we katarĩ kĩhunjio gũtungata the preaching is a job and it is a calling. If you are not called from USA, don't force the calling from USA. Rĩu ngĩkĩhunjia form 1 form 2 yakinya rĩ ngĩthurwo prefects rĩu ngĩtuĩka prefect wa niĩ ndarũgamagĩrĩra laboratory make sure everything is okay wĩ mono ndĩ form 2 hĩndĩ ĩyo na rĩu bado hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ ndathurwo chairman wa Christian Union CU ndiarĩ chairman wa CU ndarĩ Bible kĩrĩa mũnene wa Bible study department ya CU Bible study leader Bible study department na rĩu ngũrie rĩ cukuru ĩno yanyu rĩ nĩ mix cukuru ĩno nĩ mixed nĩkĩ kaĩ ũtonaga kĩrĩa ka wĩ gathĩna wonaga tũrinda kũu tũkĩhĩtũka kana no kiugo twakĩrĩ kũu ndwaiguaga kĩũndũ kĩrĩ kũ adolescent niĩ ngĩrĩ mwana wa cukuru na ndĩ mũhonoku ũranjĩra ũhoro wa hiki we ũrenda ngũe rĩu rĩ wĩ kamwana rĩ wĩ kamwana nomo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩona tũhiki tũkĩhĩtũkanga ũguo na ũgagĩikia mbũthĩ igĩrĩ ithatũ nĩ ndatuonaga na tũkahĩtũka na thayũ tondũ anake a thikũ ici mwathiire mĩtugo mĩũru mũtingĩona kĩrinda mũreke kĩhĩtũka na thayũ niĩ ndonaga ikĩhĩtũka irinda imwe nguhĩ ingĩ njaramu ingĩ ihana ũrĩa ikwenda no ngareka ihĩtũke na tondũ niĩ
nginya deskmate wamenya cukuru ndona tũiganagĩrĩrio no nginya ũiganio na mũirĩtu no rĩu cukuru nakuo rĩ nĩ ũrakĩmenya high school nĩ roka mũndũ na yake rĩu ona ũgĩkarĩte haku rĩ no nga wendire gũcogotha intentionally tondũ kĩrĩ roka-inĩ yaku wĩ wiki rĩu no wakĩigua nĩ ũkwenda gũcogotha intentionally rĩ nĩ gũgĩikia 1 2 3 no rĩu niĩ mwathani nĩ anyamũrire kuma ndĩ nda-inĩ ya maitũ haleluya akĩnjeherania na ikeno cia thĩ na gĩtũma njuge ta Ayubu atĩ mwathani kania maitho maya makwa gũkanarora mũndũ mũka na njĩra ĩtarĩ na ũngai ona ndĩrenda kũmenya kana nĩ agakĩikania rĩu nĩ wagĩthoma nĩ wakĩrĩkia secondary performance ihana kũrĩa gũkĩrĩ ũcio tondũ nĩ ũragĩtĩka activity wĩ prefect wĩ wa CU wĩ wa Bible study performance kũu ĩhuana atĩa performance rĩ nĩ kwagĩra nĩ gũkata na coka namba moja gũthiĩ ndathakagĩra hau ndiakinyaga namba 5 nĩ hau 5 kwambata na igũrũ rĩu nĩndakĩhetũkire o wega anyway na ngĩkĩgĩa grade ĩrĩa ndagĩire na rĩu ndakĩgĩa rĩ na in fact mũthenya wa mũico ũrĩa twarĩkĩrie high school rĩ it was on a unique day tondũ twarĩkire mweri 11 mweri wa 11 mwaka wa 2011 11 na tondũ andũ ndigwire mũkiuga atĩ ndĩ mũkũrũ ndarĩkirie cukuru 13 years ago 13 years ago yes 13 years ago nĩguo ndarĩkirie karatathi ka mũico mwana ũrĩa waciarirwo hĩndĩ ĩyo thaa ici nĩ tuo 11 S7 grade 7 nĩ ndarĩkĩrire ici thukuru ici njerũ kĩrĩa junior secondary ndĩ mũkũrũ ona njugaga koroma ndagire kana hĩndĩ ĩyo rĩu thaa ici anga nĩ tũngĩiganaine nako no Ngai nake nũ agĩthaka rĩu rĩ ndakĩrĩkia 2011 rĩ 2012 nĩ gũgĩikara ũguo you know wetereire hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ĩrĩa twetagĩrĩra resort mĩeri 3 kanena reke ngũire tweterera rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ mwaka ũcio rĩ ngĩingĩra kanitha wetagwo Nairobi Chapel niĩ ndiũĩ hakiri ciakwa cianjĩraga atĩa handũ nyambĩrĩria waganu kũnyua macohi kũnyua mathigara makĩria niĩ hakiri ciakwa iranyonia o kanitha kanitha rĩu niĩ ngĩkĩambia ũtungata Nairobi Chapel ũkĩingĩra Nairobi Chapel warĩkia form 4 ndarĩkia form 4 2012 nĩguo ndaingĩra Nairobi Chapel no nĩ hĩndĩ ĩyo ndaingĩra mbere ĩyo yothe rĩ ndarĩ Orthodox nĩ kanitha ũrĩkũ ũcio Orthodox rĩ nĩ kanitha kũringana na ũndũire na history ya kanitha rĩ Orthodox nĩguo kanitha ũrĩa arutwo a Jesũ mambĩrĩirie mũthenya wa Pentecost Kristo ambatarĩ mwaka wa 33 AD rĩ kanitha ũrĩa arutwo mambĩrĩirie tondũ amerire mathiĩ thĩ yothe makahunjia andũ makĩmabatithagia rĩ kanitha ũrĩa wambĩrĩirio rĩ nĩ Orthodox na Orthodox nĩ kuga kĩrĩra kĩrĩa kĩa ũma sawa rĩu kuma hau rĩ niho mwaka wa 15th century rĩ niho kanitha wa Orthodox wahũkanire na kanitha wa Catholic rĩ nĩ kuga kanitha wa thĩ yothe koguo Catholic nĩ kuga universal church naguo Orthodox nĩ kuga the true faith koguo the universal church was supposed to spread the true faith no rĩu nĩ guoka kwagĩa na kwaga kwĩiguithania 15th century rĩ actually rĩ I think in the 10th century tondũ kanitha wahũkanire 1054 mwaka wa 1054 no rĩu 15th century nĩguo rĩu guoka makanitha maingĩ piũ nĩguo guoka Protestant churches rĩu kanitha wa Eastern rĩ nĩguo kanitha wahũkana 1054 rĩ East gũgĩthiĩ Orthodox West gũgĩthiĩ Catholic nĩ wanyita rĩu ithuĩ tũkoragwo East kana West rĩu inyuĩ mwĩ West tondũ inyuĩ mũrĩ a Protestant
taruo thia kanitha turia Protestant ta Orthodox. Thiini wa thĩ gwĩ kanitha ithatu. Gwĩ Orthodox, gwĩ Catholic na gwĩ Protestants. Orthodox nĩguo kanitha wa mbere nĩguo ndakwĩra. Ũrĩa wa mbere piũ. Wahũkana rĩ, Orthodox ũgĩthiĩ mwena wao, Catholic ĩgĩthiĩ mwena wayo. Thiini kuma Catholic rĩ, gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo Roman Catholic. Arĩa metĩkĩrire gũtongorio nĩ Pope wa Rome. Kuma Roman Catholic rĩ, nĩkuo Protestants ciothe ciaumire. Ithuĩ ya JCM. Inyuĩ ya JCM wa Lutheran ya Katharika icio ingĩ ciothe nĩkuo ciaumire. Thĩinĩ wa kwahũka kũu kwa Roman Catholic rĩ, nĩkuo ciaumire. Rĩu Orthodox ĩkĩhana ũguo. Gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya rĩ, Orthodox yarehirwo nĩ Mũngiriki. Sawa sawa. Kuma kũrĩa na cikaro nene cia kanitha wa Orthodox wa Kĩngiriki rĩ, ũrĩa wĩ gũkũ Africa rĩ, cikoragwo kũrĩa Alexandria, Egypt. Kũu nĩkuo patriarchate ya Alexandria and all Africa ĩkoragwo. Koguo ithuĩ thĩinĩ wa Africa rĩ, tũkoragwo under the Greek patriarchate of Alexandria. Koguo waumire Ngiriki, ũgĩũka ũkĩhingũra patriarchate Alexandria, rĩu ũgĩũka spreadete in the whole of Africa. Rĩu hau nĩho ithuĩ twagĩkinyĩrĩirwo. Gũkũ Kenya nĩ kũrĩ makanitha maingĩ ma Orthodox. Nĩ kũrĩ makanitha maingĩ ma Orthodox. Ndiĩ ndaũigua itũũra ritũ. We wĩikaraga Itũũra rĩanyu nginya Nairobi nĩ itakĩrĩ ndaigua. Wĩ kuo. Wandĩkĩtwo Orthodox au nja. Wandĩkĩtwo Greek Orthodox Church. Na thĩinĩ wa Nairobi harĩa gatagatĩ rĩ, nĩ harĩ kĩrĩa kanitha wĩtagwo Saint Anagri, ũrĩa wahingũrirwo 1971. Rĩu wĩ harĩa wauma Sitam rĩ, waikũrũka rĩ, ũtanakinya Integrity rĩ, kanitha wa Orthodox wĩ hau. Gũkũ matũũra maya rĩ, nĩ kũrĩ kanitha wa Orthodox harĩa Ruiru. Harĩa Ruiru waingĩra thĩinĩ ũguo na hau Matangi waingĩra na hau thĩinĩ rĩ, he handũ hakoragwo na kanitha wa Orthodox wĩtagwo St Helen and Constantine. Ũriganĩtie. Nĩkĩ Ngiriki? Acio nĩ atheru a kanitha. Rĩu kanitha ũkĩhana ũguo wa Orthodox. Koguo tuge kanitha wa Orthodox gũkũ bũrũri wa Kenya no tũtare. Of course wĩ kuo. Wĩ kuo no nĩ makanitha matare. Tiga ta ũguo. Gũkũ Kenya rĩ, nĩ gũkoragwo na seminary ya gũbundithia ahunjia othe a Orthodox Africa ng'ima. For your information. Na nĩyo ndĩ. Nĩyo rĩ. Nĩkuo ararĩkirie. Nĩkuo ndĩrarĩkirie mwaka wa kerĩ. Next year September nĩ tũracoka mwaka wa gatatũ. Nĩgetha rĩu graduate May ya next year. Ngai atũkinyanĩria. Na rĩu ngũrani ya Orthodox na Catholic nĩ kĩ? Ngũrani ya Orthodox na Catholic rĩ, first of all nĩ gũkorwo atĩ ta ithuĩ aratarĩ itũ rĩ, nĩ ĩkoragwo ĩhinge. Ndũngĩona mwena ũcio ũngĩ. Ndũngĩona mwena ũrĩa ũngĩ. No wone, no hena mũndũ tangĩingĩra. For example, atumia matiĩtĩkĩrĩtio kũingĩra thĩinĩ wa orotarĩ. Na orotarĩ itũ ĩkoragwo na mĩrango ĩtatũ. He mũrango wa North na South, na he mũrango wĩ hau gatagatĩ wĩtagwo Royal Door. Mũndũrũme no aingĩrĩre kĩrĩa no aingĩre na kũu thĩinĩ akĩhũthĩra mũrango wa North na aumĩre South. No ũyũ wa gatagatĩ rĩ, ũingĩragwo nĩ andũ arĩa amũre tu. Nĩo deacon na mũtungatĩri na bishop na pope na patriarch kwambatĩra ũguo. No niĩ ndĩ ta mũthomi tondũ thaa ici ndikĩamũrĩtwo gũtuĩka deacon rĩ, thaa ici nyamũrĩtwo gĩkĩro kĩa mbere kĩa ũtungatĩri wa Orthodox ĩtagwo catechist. Catechist nĩ mũndũ ũrĩa ũrathoma kĩrĩra na agathomithia arĩa angĩ na agateithĩrĩria mũhunjia gwĩka mitha na njĩra ya gũthoma mitha ũrĩa yandĩkĩtwo. Rĩu hau niĩ nĩho ndĩ. Thaa ici ndingĩingĩrĩra Royal Door-inĩ tondũ ndirĩ mwamũre. No hĩndĩ ĩrĩa ngaigĩrĩrwo guoko nĩ bishop auge in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit, Amen. James, you have become a deacon. Hĩndĩ ĩyo nĩ ngaingĩrĩra Royal Door. Ũrathoma gũtuĩka deacon. Ũrathoma gũtuĩka deacon. Mũndũ agĩthoma rĩ, ũrathoma theology cukuru o ta ya kawaida o ta ũrĩa mũndũ ũngĩ agĩthiĩ cukuru ingĩ athomere theology. No thĩinĩ wa Orthodox rĩ, rĩu niĩ ingĩenda kwamũrwo rĩ, nĩ either hikanie kana njage kũhikania. Niĩ ndue itua
njuge ndikuhikania thiĩ njĩre Bishop Nyamũra ndĩ mũtungatĩri ũtarĩ wa kũhikania. Tamba ũtige. Koguo wĩna choice. Ndĩna choice. Kanitha ũyũ wanyu mũndũ nĩakoragwo na choice no ũhikanie wĩ father. Nĩ father? Nĩ father ta wa Catholic, no ti ta Catholic kĩrĩa mauga atĩ gũtirĩ kũhikania forever. Although thaa ici nĩ makĩahũkanĩte kwĩna harahikania. Tene gũtirarĩ kũhikania totally. Kwĩna acio yahikania thaa ici. No Orthodox rĩ ĩtũire ĩna choice ya mũndũ acagũre kũhikania kana kwaga kũhikania. Okorwo nĩ ũrenda kũhikania rĩ ndũngĩamũrwo ũtekĩte ũhiki wa kanitha. Koguo na ũngĩthoma theology na ũrĩkie mĩaka 3 rĩ ũtekĩte ũhiki wa kanitha rĩ ũtirĩ hĩndĩ ũkamũrwo. No wĩ mũtungatĩri wa kwaga kũhikania rĩ no rĩu hĩndĩ ĩyo wakĩrĩkia gũthoma kana in the process of gũthoma rĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩ mũtungatĩri waku mwarie nake akũrecommend kwĩ bishop wamũrwo. Na njũria atĩrĩrĩ ũngĩkĩamũrwo ũtahikanĩtie ningĩ wĩricũkwo. Ũngĩamũrwo ũtahikanĩtie rĩ ndũkahikania tene na tene gũtirĩ kwĩricũkwo. Rĩu kĩrĩa rĩu nonga ũkiumire Orthodox-inĩ ũgĩthiĩ ũgĩtuĩke Protestant. Hena o mahana ũguo mamũragwo matahikanĩtie na matikahikania. Mekuo na makoragwo me mĩthemba ĩrĩ, makoragwo me celibates na monks. Celibates nĩ njũĩ, monks nĩ itoĩ. Niĩ kaba we hatirĩ ĩrĩa njũĩ. Hatirĩ ũũ. Celibates rĩu nĩ ta niĩ ũũ andũ ũgũikara ũguo ũtekwenda maũndũ macio. Rĩu celibates rĩ nĩ mũndũ ũcio ndakwĩra ũkwenda gũthoma theology na ndekũhikania no nĩ ekwenda kwamũrwo atuĩke mũtungatĩri ũtahikanagia. Ũcio ndarĩ na thĩna. No monk rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wauga atĩrĩrĩ ona nĩ egũthoma theology no atuĩke mũtungatĩri kana age gũtuĩka mũtungatĩri no ndekwenda maũndũ ma thĩ. Nĩ eyeherania na ikeno ciothe cia thĩ. Indo iria ararĩ nacio nĩ aciendia. Ta ũrĩa arutwo a tene mendagia indo ciao. Nĩ mũkũririkana Anania na Safira ũrĩa mendagia mĩgũnda yao makĩhenania. Na makĩhenania na magĩkua. Rĩu nĩ kũrĩ andũ thĩinĩ wa Orthodox. Ndakwĩra Orthodox rĩ nĩyo ĩthithagia na mbere ũndũire ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩrĩa Kristo arĩ gũkũ thĩ wa ũkanitha. Andũ arĩa meregaga makoiga niĩ na ikeno cia thĩ ndatigana nacio reke thiĩ monastery ngatungate kũu. Wĩra waku nĩ kũhoera kanitha na Kristiano othe na thĩ yothe na thayũ waguo. We nĩwe neana gwĩ kanitha. Acio rĩu nĩo acio nĩo monk. Monk M-O-N-K. Monk ta ya China. Ũkendia indo ciaku ciothe rĩu ũikaraga kũ? Mbeca ũgatwara monastery ĩrĩa wamũkĩrwo. Wamũkĩrwo monastery ĩyo rĩ rĩu ũtungata waku wĩ kũu ona rĩrĩa ũgakua rĩ kaburi gaku ge kũu. Na nĩ ũrarĩhwo. Ũrĩaga kũu? Ũrĩaga kũu. Nĩ ũrĩhagwo? Nĩ ũkũrĩhwo. Ũrarĩhwo nĩ gwĩka atĩa? Nĩ gũtungata. Ũratungata kĩ? Rĩu mabataro maku. Kotaraigua wendia indo ciaku ciothe we neana we na mũtũrĩre waku ũtungatĩre kanitha thĩinĩ wa monastery ĩyo. No ũngĩtuĩka hĩndĩ ĩyo rĩ no wĩikare kũu monastery ũtekwenda ũhoro wa gũtuĩka mũtungatĩri. We wathiĩ kũu ũhoyagĩre kanitha wĩkage maũndũ harĩa mekagwo kũu ũtekuma kũu tene na tene nginya ũkahurũka. Ũtekuma kũu ndũrauma nja? Ndũkuma nja ũgũikara o gũkũ bũrũri ũyũ Kenya nĩ kũrĩ maũndũ ta macio? Gũkũ nĩ kũrĩ monastery. Nĩ kũrĩ monastery cigana ũna. Nĩ kũrĩ monastery kũrĩa Kinangofu na nĩ kũrĩ monastery ĩngĩ ĩ Western Kenya. No ĩyo ti ya gĩthemba kĩu gĩa andũ kwaga kuma. Rĩu ũcio rĩ nĩ monk wa mbere. Monk wa kerĩ rĩ nĩ augaga niĩ nĩ ngũthiĩ monastery njikare ihinda rĩigana ũna. Ũhetũkĩrio ikĩro-inĩ iria ciothe monk ahetũkagĩrio ũgaconfirm rĩu we nĩma bishop waku na abbot ũrĩa nĩwe mũnene wa monastery ĩyo rĩ nĩ ekĩra mũkondo atĩ we nĩ watuĩka monk wa kĩambĩrĩria na nĩ wetĩkĩrĩka. No he gĩkĩro kĩrĩa mũndũ akinyithagio gĩtagwo schema. He nguo ĩho ũharũkagio ĩtagwo schema. Waharũkia ĩyo chuma moto nĩ kuga atĩrĩrĩ wĩ wa monastery ĩyo ndũkanoima kũu tene na tene.
no utanakinya gikiro kiu ri no uge ndukwenda gukinyithio gikiro kiu ume monastery-ini ugatungate wita mutungatiri bururi wanyu hihi tuge monastery Ngiriki no wari mukenya riu no ucoke Kenya utungate wi mutungatiri monk no hindi ria ugahuruka ri ndakwira kaburi yaku iko monastery koguo ga transport utwarwo ku ona kou tamba utige hindi no wendi indo ciaku ri nigetha uingire uramita monastery mbeca icio cithiaku watwara monastery yo koguo no cio ririaga o kahora hamwe na monastery monk aria angi wahagikora kou koguo no ta Shakahola ti Shakahola ni uguruki no huria ndaka ino ri ni ungai ino ni kuririkana mundu irio ino horera ni ndonathie kwihinga na riu nguria atiriri yungienda tu no menya muthuri ni akiri tubataro tukiri ho ni ukwendaga kuo ni ukwendaga tu na ni wakiendi indo ciothe ukuruta ku atiriri mbeca ici ri githi ndwathi nacio monastery ti ati ciathie atete riu kuhuthagirwo ni andu angi wenda nguo ni kwina nguo wenda irio kwina irio gutire kindu uraga bata we ni kuga bata ni atiriri we ni weyeherania na ikeno cia thi weyeherania na manyumba weyeherania na migunda broti kiria maguta ahikia thaka ki guikara wega ino muturire wa iguru wina maundu maingi anga ni uthire vacation anga wina ndu yani utonga muingi ni weyeherania naguo we neana kwi utungata-ini wa kanitha no ndunathi guthinika wathie gutungatira kanitha ukiriaga no kinyuaga kama kawaida uratungatira ndurauma kou TV ni urona of course wena TV uri atiriri riu ri mundu tani ingikienda guthie kou na ni njui thina wakwa na ti muno kuria ndirenda no kundu gwa kurelaxaga ni nguroka ndirahoya o muthenya nduku relax tondu miaka ino urabundithio seminary ri ni urerwo uria urathie uria muturire ucio wa monastery hana koguo na ugika make decision ri ni uthimitwo no karorwo kana no uhotane na muturire ucio waku ndurathia ti mundu oyo haria bypass agoka kero ukatugutware monastery no ni uhetukirio ikio itiganite cia gutaro na kurutwo riu koguo ha utiganaga nginya na andu anyu mutikona na ringi riu tene utiganaga na andu anyu wathie wekirwo skima ri ndakwira wi wa monastery tene na tene andu anyu ni mwariganirwo nio ni ta wakua ndunakua ndinaiga ni wakua ndaiga ni ta wakua tondu matikakuona ringi matikakuona kiria matikakuona ringi no utakinyite gikiro gia skima ri ngwirire no ume uke utungatage riu no uke utungata wi monk sawa kwi monk wa gwikara monastery forever na kwi wauma oka ambia gutungatira kiria andu ao koguo ucio ni eguthie kwao mucii ni ekunengerwo kanitha arutage magongona na maundu maingi uguo yes kama kawaida ngoria atiriri ona tira riu handu ndiroria ri monastery no ri guthiaga atumia na athuri monastery ni ya athuri atheri gutiri atumia gutiri atumia no ni kuri convent ya atumia aria riu mekwenda gutuika sister not a Catholic anyway riu tondu nyona Catholic masista me haria mabrother me haria kuria ni same ona gutiri gwathi uguo thini wa Catholic makoragwo na convent ya atumia sisters kado riu haria mundume aigagirira ri ni guka kuruta mitha tondu mutumia ndagitikiritio arute mitha Catholic-ini riu mutungatiri oka aruta mitha ri agacoka monastery yao kana kuria magikaraga me brothers na riu we riu tondu kiri kou ri we wabanga gukorwo monastery kana monk celibate kana ni urakihikania we nie ri Kristo roho mutheru atangiaria auge undu ungi ri otoria ndaugire handu heho ndahungagwo mahuri ri ndaugire nie ngwenda gutuika celibate priest ucio ni uria atahikanagia celibate priest ri ni priest utarenda kuhikania no ni arenda gutungatira Ngai no ucio ndakina mihingo miingi ya ati ndungiuma ati Ngai indo ciaku no ucio ena muturire wa kawaida no kuhikania atarahika aya riu enda ahikania abotige
we wina mandu kahikani ndikahikania niki we No twana nĩ ũgakĩgĩa. ndutĩte kũ we ũgũikara ũguo pio ĩni karĩ ũndũ mũnene na we ndĩrona wagĩrĩirwo gũkorwo monk tondũ waikara gũkũ nja nĩ ũkũgwa temptation ĩhĩ thaa ici rĩ ndĩna mĩaka 32 puberty yanjagia rĩ 12 rĩu angĩkorwo kuma 12 nginya thaa ici ndigwĩte magerio-inĩ rĩ ũre expect nĩ kĩrĩa nĩ ngũgwa ngũithio nĩkĩ Nginya gũkũ guothe nginya university ndũrĩ wakorwo na uhusiano wĩ gathirange. yes okay ndũrĩ wahutio na rĩmwe ndirĩ ndahutia kana ngahutio Nĩ kwega kana nĩ kwenda. aca nĩ thĩna nĩ Jesu Kristo wanjoire niĩ akĩnjĩgwatĩra we mwenyewe rĩu rĩ reke ndĩmũhe example ya mũndũ warĩ Bibilia-inĩ wĩtagwo Johana Mũbatithania. Johana Mũbatithania rĩ aikaraga mũtũrĩre wa monk tondũ menye Johana ahunjagia kũrĩa werũ-inĩ na twĩragwo nĩ Bibilia wega atĩrĩrĩ erĩgĩte maũndũ make mothe such that nguo iria ekĩraga rĩ nĩ rũa rwa ng'ondu kana nyamũ iria ingĩ oraga na kũu iria arĩaga nwanyita na gũkerwo irio ciake rĩ ciarĩ ũkĩ wa gĩthaka na itono iria twarĩaga twĩ ciana nwanyita wĩra wake ũrĩa arutaga nĩ kũhunjia na gũbatithia andũ na nowe wabatithirie ũ Jesu koguo ũyũ ti ũndũ mũgeni nĩ ũndũ ũtũire kuo kuma tene na tene nĩ andũ matawĩkagĩrĩra nĩ andũ matathiaga history-inĩ ya Bibilia mone ũrĩa gũikaragwo tondũ Bibilia rĩ it's not a novel, it's not a storybook, it is a true account of true events that happened in real time. Ũhoro ũrĩa wothe wĩ Bibilia-inĩ nĩ ũndũ wĩkĩkĩte andũ na ũkonwo nĩ andũ o tiga kũguũrĩrio wanyita ibuku rĩa kũguũrĩrio rĩ nĩrĩo rĩtaragĩria maũndũ matekĩkĩte bado no maũndũ macio mangĩ mothe nĩ mekĩkĩte na evidences are there and the history is there, everything is there. Koguo nyuĩ mũrũmagĩrĩra Bible ĩno ya kawaida. Of course kaĩ tũrĩ itũ tũrũmagĩrĩra Bibilia ya kawaida ũrĩa twĩkaga rĩ exactly ũrĩa twĩkaga rĩ nĩ kũmĩstudy ũkoya mũndũ ta mũndũ gwĩtwo Johana Mũbatithania ũgathiĩ background yake rĩ tondũ nĩ mũndũ warĩ ho rĩ aikaraga atĩa aumĩte kũ ona mũndũ gwĩtwo Maria ũyũ waciarire Jesu rĩ aumĩte kũ aciari ake marĩ gwathire atĩa nĩgetha atuĩke nĩwe ũgũciara Jesu ũguo wothe rĩu ithuĩ nĩ tũstudy nĩ tũthomaga the background of the Bible na ĩyo nĩyo ĩtagwo theology. Reke ngwĩre chuma moto na mũndũ gwĩtwo DPP niĩ ndĩraikara o mũthenya ngaigua ng'ania wa ng'ania nĩ aũndĩinwo atuĩka pastor ng'ania wa ng'ania nĩ aũndĩinwo atuĩka pastor na ndathomete theology rĩu ũnjire seriously speaking rĩ nĩ ũramenya niĩ ingĩgwo na mũndũ ta ũcio niĩ ndirĩ ordained no nĩ tũkũhĩngĩcana nake tondũ waga gũthiĩ theology rĩ surely nĩ atĩa ũngĩra mũndũ na in theology gũtikoragwo na ga chance ga kũmĩka mistake makĩhunjagia no ũhenie andũ thĩinĩ wa no ũhenie andũ thĩinĩ wa science no ũhenie andũ gĩthomo-inĩ kĩrĩa kĩngĩ no in theology you cannot dare to lie to people tondũ ũramera ũhoro wa Ngai sawa ngũria atĩrĩrĩ makĩonio nĩ roho ona tiga thengia ũguo rĩ makĩhũthagĩra Bible ĩrĩa mũthomaga mahũthagĩra Bible ĩrĩa tũthomaga no rĩu rĩ ũkoraga atĩrĩrĩ Bible ĩyo rĩ amĩoya o ũguo ĩhana athoma aigua Kristo aciarirwo nĩ Maria mũtheru agoka agakũhunjĩria o ũguo nyina wa Jesu rĩ arĩ Maria no ndanenda kũmenya na nĩguo ndirege no ndanenda kũmenya atĩrĩrĩ Maria ũyũ nake rĩ aigaciara Jesu rĩ nĩ atĩa gwathire nĩ kĩĩ gĩatũmire gũtuĩke nowe tu ũngĩaciarire Jesu gũtiarĩ mũndũ ũngĩ yani rĩu ũhoro ũcio wĩ background ĩyo rĩ nĩyo ĩteithagia mũndũ ona kũinterpret Bibilia ũrĩa kwagĩrĩire nwanyita ta rĩu rĩ ũhoro wa 3:10 rĩ ũrĩa andũ metagio mbeca atĩa ngatũma ibia kĩ rĩ
mahuthagira uhoro wi thini wa Maraka 3 muhari wa 10 makauga Ngai aroigare hei indo cianyu ciothe thini wa nyumba yake nigetha ahunjia magĩa na gĩa kũrĩa na nyumba yake ihũre indo no atiriri mũndũ ũcio ndanaka kĩndũ gĩtagwo exegesis amenya hau thutha irĩ nĩkĩ gĩatũmire Biblia yandĩkwo ũguo na nĩkĩ gĩatũmire Malakai andĩke ũguo na no andĩkagĩra tondũ Chumamoto niĩ ndiarĩ kuo hĩndĩ ya Biblia ĩkĩandĩkwo Ndio na nyuno kono ho mugithomete mugakiuga nikio mwakira mundu akirehe indo ciothe agĩuke rĩu rĩ tondũ we ndwarĩ kuo hĩndĩ ĩyo na niĩ ndiarĩ kuo rĩ mwandĩki wa ibuku rĩu no mũhaka hakorwo hena andũ arĩa andĩkagĩra sawa koguo no mũhaka ũcoke thĩinĩ wa ũrutani ũmenye nĩkĩ gĩatũmire handĩkwo ũguo no wandĩkagĩrwo no rĩu we waga gwĩka ũguo rĩ we ũgũka harĩa mbere ũtwĩre rehei icunjĩ cia 10 rehei mĩhothi rehei kĩ no ndũnatwĩra atĩrĩrĩ why are we bringing tondũ nake Paulo akĩrutana oigire atĩrĩrĩ mũndũ arute kĩrĩa ngoro yake ĩyendeire tondũ Ngai rĩ akenagio nĩ mũndũ ũraheana mũkenu ti mũndũ ũraheana tondũ nĩ erirwo no mũhaka ũrehe Uria kĩngĩ rĩu rĩ niona ona rĩu ta rĩu we ũngĩona mũhunjia akĩhunjia haha rĩ wĩciragia atĩa ta rĩu niĩ ndona mũhunjia ũcio akĩhunjia rĩ hena andũ ũngĩthikĩrĩria na reke at least ngwete ũmwe ndiũ kana nĩ mũkũnjĩtĩkĩria ta rĩu Bishop Gĩthiri rĩ wa Theophilus rĩ Bishop Gĩthiri ndakoragwo na mũhũyũko mũingĩ ndakoragwo na karakara nyingĩ cia gruneti atĩ ona crucia bastora sasa sijui k Bishop Gĩthiri aikaraga thĩ agakũruta kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire na ũguo nĩguo ũhunjia wagĩrĩire wĩke background check yaku wĩke homework yaku ũcoke rĩu ũke ũtũhunjĩrie andũ arĩa mathikagĩrĩria ũhunjia wa Bishop Gĩthiri rĩ acio no njuge nĩ rĩu acio nĩo moĩ kiugo ũrĩa kĩagĩrĩire tondũ ũrĩa Bishop Gĩthiri ahunjagia noguo Orthodox ihunjagia twĩkaga homework itũ nĩgetha ngũinterpretire kiugo kĩu kĩrĩa ndĩra gũthomera hau ũrĩa kĩagĩrĩire no mũndũ ũngĩ ũtekĩte theology yake rĩ na homework yake rĩ egũkĩra rũcinĩ athome kiugo ũguo auge atĩrĩrĩ nĩ kwa andũ nĩ marehe indo ciothe nyũmba-inĩ ya Ngai hei ciothe rĩu na agathoma akongerera akoiga atĩrĩrĩ atĩ ona Paulo nĩ oigire atĩrĩrĩ atĩ mũrĩmi wa mũgũnda rĩ akorwo nĩwe wa kũrĩa magetha ma mbere rĩu akahũthĩra ga situation kau ga scripture kau kuga atĩrĩrĩ we mũciriki wa kanitha ĩno rĩ magetha maku ma mbere rĩ ma mũgũnda waku rĩ ũkarehe warĩhwo mũcara waku rĩ ũkarehe gũtiagĩrĩirwo ũguo aca gũtiagĩrĩire ũguo kwagĩrĩirwo mũndũ aheane kũringana na wendi wa ngoro yake nginya gĩcunjĩ gĩa 10 na to nginya in fact gĩcunjĩ gĩa 10 rĩ ke ngwĩre ngũteithie rĩ kĩu kĩarĩ gĩa kũheanwo nĩ Ayahudi tondũ menye Biblia yandĩkĩtwo in the context of the Jews maũndũ marĩa mothe mandĩkĩtwo thĩinĩ wa Biblia rĩ nĩ ũndũire wa Ayahudi koguo onĩo magĩrĩirwo matware icunjĩ cia 10 magetha ma mbere agakĩ kwĩ hekarũ ti ithuĩ sawa Biblia yoka ũhoro wa ũkristiano gũtamba kũrĩ andũ aya angĩ rĩ ume kwĩ Ayahudi rĩ woka tu o harĩa Kristo era arutwo ake atĩrĩrĩ mũthiĩ thĩ yothe mũgĩbatithanagia mũkĩrutanaga before that it was a Jewish affair sawa na in fact ũngĩthoma marũa ma Paulo thĩinĩ wa mabuku ma Korintho, Ahibirania, Thesalonike, Filipi na kĩrĩa rĩ Ayahudi nĩ manegenaga nĩ ũndũ wa andũ aya matarĩ Ayahudi mokaga thĩinĩ wa ũkristiano makamera atĩrĩrĩ
okorwo ni mukwenda gutuika akristiano ta ithuĩ ayahudi ri no muhaka mũrũmĩrĩre ũndũire wa Uyahudi uria one of the requirements mendagwo matuike na guo ri ni makorwo mari aruithie sawa no rĩu Paulo ri uria wari Mũyahudi no akiamũrwo ni Kristo kugerera undu uria wonekire agithii Damascus ri hindi iria oimirirwo ni Kristo akimuhinga maitho ri ni aicoka akiukathĩte kiria thutha wa ihinda ri oigire atiriri to muhaka mundu akorwo mũruithie mwĩrĩ no ukorwo ruithĩtio ngoro Ayo Bible-inĩ. he Bibilia-inĩ Paulo nake kuhĩngĩca andũ rĩu rĩ kwa njĩra nguhĩ ndĩrageria kuga atĩrĩrĩ ũkristiano ithuĩ rĩ woka kuma mawĩko-inĩ ma atũmwo nona ibuku-inĩ rĩa Acts of Apostles hau niho ũkristiano woka ũtũkorete wĩingĩrĩte kĩrĩa kũndũ gũtiganĩte Philippi, Cyprus, Greek, kũu guothe Athens and everywhere niho woka wĩingĩrĩte nginya Ngiriki wauma Ngiriki ngũnyihĩria ũhoro woka thĩinĩ wa Alexandria rĩu nĩgetha ithuĩ rĩu woka watũkora twĩ Orthodox woka Africa Rĩu Orthodox kũu nĩ mũrutaga icunjĩ. nĩ tũrutaga icunjĩ na twĩraga andũ atĩrĩrĩ ruta kĩrĩa wĩyendeire Koguo 10% ndĩrĩ ho. 10% rĩ nĩ ĩtagio tondũ wa rĩrĩ no okay nĩ ĩgwĩtio ĩ okay nĩ ĩhanaga 10% no ithuĩ tũtimĩtaga 10% tondũ surely rĩ Ngai akũhete indo ciothe surely 10% tu noyo ũngĩmũnengere noyo hihi agĩte arenda ũmũcokerie aca rĩu ithuĩ rĩ tuga atĩrĩrĩ twĩna project nĩ tũraka kanitha tũiguithanĩria atĩrĩrĩ kanitha ũyũ nĩ tũrenda twake na no mũhaka of course kanitha wakwo na ũgũrwo kĩrĩa mũgũnda na kĩkĩ and all that tũkerana atĩrĩrĩ tũrabatara mbeca cigana ũna na twĩ aciriki aigana ũna kĩrĩa thĩinĩ wa kanitha ũcio o mũndũ akũrehe kĩ tũkagayana kĩrĩa ũrabatara kũrehe ũkarehe na tondũ kanitha nĩ ũkoragwo na mabataro rĩ o kiumia nĩ tũrogotaga mũhothi wa kwĩyendera no igũra ndawĩta Wa kwĩyendera. mũhothi wa kwĩyende tondũ harĩa Paulo atwĩrire atĩa mũndũ arute kũringana na wendi Wa ngoro. wake ũrĩa ũraigua ngoro yaku ĩgwĩtĩkĩrĩtie ũrute rĩu we kũringana na ũrĩa ũrathimĩtwo rĩ to mũhaka ũrehe gĩcunjĩ gĩa 10 ona gĩcunjĩ kĩa 50 ndũrehe ona ũrĩa yani ũrute ũrĩa ũkwenda ũngĩigua kanitha nĩ ĩrabatara mũgũnda na wĩna mũgũnda ũngĩenda gũtinĩria kanitha rĩ ndũtinie in fact most of the mĩgũnda ĩrĩa makanitha ma Orthodox makĩtwo rĩ nĩ andũ merutĩire makĩheana hĩndĩ ĩrĩa wĩtĩkio wa Orthodox watuĩkire official thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Kenya 1946 rĩ andũ nĩ mambirie kwĩneana tondũ nĩ mekire atĩ nĩ marutirwo kĩrĩra kĩrĩa kĩama kĩrĩa kũringana na ũrĩa atũmwo mekaga o ta ũrĩa Anania na Safira mendagia mĩgũnda yao magoka kũrehe indo icio harĩ Roho Mũtheru ũrĩa warĩ thĩinĩ wa atũmwo rĩ kĩrĩra o kĩu kĩrĩa gĩkĩbundithio arĩa mamũkĩrire Orthodox mbere Kenya makĩheana indo ciao makĩheana mĩgũnda yao mũndũ akiuga niĩ ndĩna mũgũnda mũnene ke tũtinie kĩa kĩmwe tũnengere kanitha ũgĩakwo na nĩ twagĩthomithio maũndũ maingĩ mũno ma kanitha DPP Niĩ reke ngũĩre anga theology nĩ nditũ. theology nĩ nditũ theology rĩ na niĩ ndamenya tũmaũndũ tũingĩ ta kĩra nĩkĩo nginya mũndũ gwĩtwo Chumamoto na DPP theology ti hũthũ na nĩkĩo ngũmaka na ngacaĩra kanitha wa Kenya tondũ rĩu ũtuĩkĩte mũndũ o wothe wahingũra Bibilia ahunjĩria andũ rĩ the next thing nĩ ordination nĩ kanitha na nĩ thengio mũno nĩ gũtũbundithia maũndũ macio mothe ma kanitha nĩkĩo nginya mwĩroreri ndakĩenda tũiguange maũndũ macio ma kanitha ona ũtathiĩte na mbere tondũ ndiramenya tũingĩrire maũndũ macio kũ Macio reke ngũĩre
Rĩu niĩ ona ũhoro wa Monica ũngĩanjũria rĩ. Ndiamenya. Na Ũtara kũrĩa- maũndũ maingĩ mũno kwanja macio ma orthodox na nĩ ndakĩmenya by the way ona kũruta gĩcunjĩ nĩ wendi waku na no kĩrĩa wĩna kĩo. na gĩcunjĩ gĩa 10 na okorwo nĩ ũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 ũthiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10 Tũkĩrera mũndũ ndakarute. Kanitha gĩthiĩ na mbere harĩa mũndũ arathimagĩrwo Rĩu aka nĩ tũratuka. uga ũguo ndaku rĩu niĩ ndĩrona tũthiĩ na mbere tũgũkinyĩte rĩrĩ nĩ ndarikana tũgũkinyĩte Nĩguo. tũgũkinyĩte rĩu haha nĩ wathiĩ nginya nĩ waingĩra university nĩ tũkũrĩkĩtie form 4 nĩ Tũkũrĩkĩtie tũkũrĩkĩtie form form four. 4. Netera maumĩra mĩeri 3. Nĩ moka. na wakĩingĩra university ĩrĩkũ Rĩu rĩ Ĩ. ndaingĩra kũrĩa Nairobi Chapel rĩ kũrĩa ngwĩrire nyambire kũingĩra ndarĩkia form 4 rĩ nĩ ndakĩgĩire na kanya ga kũigua ndĩna wendi wa ku involve myself in these things about media tondũ ngĩkũra rĩ nĩ nderiragĩria mũno kwĩona TV-inĩ ngĩthoma mohoro ndonaga mũndũ oka hau mohoro-inĩ agĩthoma ngaigua kaũndũ kau kangenia mũno Ona tarĩ we. ngona tarĩ niĩ rĩu ndakĩingĩra Nairobi Chapel rĩ kũu nĩ makoragwo na opportunity ya andũ ma volunteer gwĩka maũndũ matiganĩte rĩu niĩ ngĩkĩingĩra department-inĩ ya media rĩu ithuĩ twakĩoyaga camera tũka broadcast services every Sunday live na kwagĩa na ũndũ ũrenda kũrekondo during the week tũkarekondi kĩkĩ maũndũ macio mothe megiĩ professional journalism kũu mekaga maũndũ mothe professionally okorwo nĩ gũshoot video nĩ very professional okorwo nĩ camera nĩ high class na nĩ mathomithagia andũ nĩ marĩ syllabus ya volunteers ao arĩa mekwenda gũthomithia ũhoro wa camera rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ ngĩgĩbundithio mĩeri ĩyo ĩigana ũna itanakĩingĩra university rĩu ngĩingĩra university rĩ 2012 ĩgĩthira rĩ rĩu ngĩkĩingĩra Presbyterian University kũrĩa Kikuyu Thogoto ngĩgĩka journalism and mass communications ngĩgĩka wega nginya ngĩrĩkia mwaka-inĩ wa 2016 hau rĩu thutha wa gwĩthi attachment ndaihu a very long attachment of 3 months gĩqualify na ngĩgraduate na ngĩtuĩka registered na Media Council of Kenya twathake nani I am registered ndĩna press card wega ta wega rĩu ngĩgĩka wĩra ũcio wothe in fact attachment yakwa ndathire media house ya thirikari ĩtagwo KNA KNA haragotaga mohoro magacoka rĩu magakĩ-disseminate to the stations that subscribe to them rĩu tũgĩka ũguo wothe na rĩu mwaka wa 2016 rĩ ngĩcoka au Nairobi Chapel ngĩandĩkwo officially as a journalist rĩu ngĩkĩandĩkwo department-inĩ o ĩyo ndarutaga wĩra ya media rĩu ndaruta wĩra kũu up to 2017 anga ndarutire mĩaka 2 tu rĩu nĩ ũrarĩhwo kanitha nĩ ndĩrarĩhwo my friend ngwĩria kũu nĩ professional kũu nĩ wĩra ndathiĩ Yakiuga nĩ charity tondũ ũkĩrĩ ũndũ wa gĩthomo nĩ kĩrĩa nĩ ndathiĩ professional rĩu kũruta wĩra ũrĩa ndathomeire rĩu ngĩkĩruta mĩaka 2 no rĩu ndĩ mwaka wa mbere mwaka wa 2016 rĩ attachment yakwa rĩ ndarĩkirie mid 2015 nĩgetha 2015 May rĩ ngĩingĩra Nairobi Chapel rĩu ngĩandĩkwo officially 2015 mid rĩu ngĩkĩruta wĩra 2016 yothe ngĩũka gũtiga 2017 ĩgĩka atĩ ĩkĩambia koguo ndaruta kĩndũ mĩaka 2 kũrĩa Nairobi Chapel although in 2016 rĩ Chumamoto na DPP he ũndũ gwekĩkire ũkĩngũtha igũtha inene mũno ndiũka nĩ ũrĩ wona nduma kwĩ mũthenya kwĩ mũthenya ũgokĩra ũguo ũkona ti tũrona wega wageria kũimanji ũrĩa gwekĩka ũkaga anja tondũ 2016 rĩ baba witũ nĩguo arwarire ndwari ya hi na hi
baba arwarire mweri kiria wiki imwe tu na agikua. Niĩ ũngĩanjũririe Chumamoto kana baba witũ nĩ agakua rĩ, ndingĩakwĩrire ca. Baba witũ aragĩkua kue nĩkĩ na nĩ andũ arĩa angĩ makuaga ti baba witũ. Hatirĩ handũ meciria-inĩ makwa, na hĩndĩ ĩyo I think ndarĩ na mĩaka 24, hatirĩ handũ meciria-inĩ makwa hakiri ciakwa ciananjĩra atĩ baba witũ no akue. In fact niĩ ndirĩ ndona gĩkuũ gwitũ. Ndaiguaga gĩkuũ kũrĩa kũngĩ mĩciĩ ĩyo ĩngĩ ngona ta gĩtagoka gwitũ. No rĩu hĩndĩ ĩrĩa gĩokire gwitũ na baba na gĩtuĩka gĩa kuua baba rĩ, nĩ kĩangũthire na igũtha itarĩ ona ndarikaba nginya ũmũthĩ ũyũ. It's 7 years, I think it's now 7 years or 8 years ago, but it's ndirĩ ndahota kwĩka atĩ kũimagine atĩ nĩma nĩ athire na ndagoka rĩngĩ. Hakiri ciakwa tu cinjĩraga anga we nĩ kũndũ athire nĩ agoka. Anyway, nĩ gwagĩthire ũguo gwagĩthire 2016, na ona kĩrĩa njiguaga gĩkĩndakaria mũno kana gĩtũmaga ngie na ihoru mũno nĩ tondũ atĩrĩrĩ, baba witũ nĩ ahũthĩrire mbeca nyingĩ mũno, of course gũthomithia, no ndaumire abenefitĩte na gĩthomo gĩakwa. Tondũ rĩu nĩ kĩrĩa nĩ wakĩigua ndandĩkwo 2015 ĩgĩthira. Rĩu ndambia rĩu atĩ rĩu kũruta wĩra 2016, rĩu ndiakoretwo ndatuĩka stable atĩ rĩu no ndĩmũhe kĩndũ kana ndĩmũgũragĩre kĩndũ, you know how children should pamper their parents. Rĩu agĩcoka oka akua. Anyway, tũtikĩũragia mũno tondũ nĩ akiumagarire, na rĩu nĩ ngĩkenaga nĩ tondũ tiga nĩwe ningĩcenenekaga. Mothe nĩ ma Ngai. Rĩu ndakĩruta wĩra 2017, ndacoka ndatigana naguo kũu Nairobi Chapel. Ndatigana na wĩra ũcio wa Nairobi Chapel rĩ, gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmire ndigane naguo rĩ, nĩ tondũ thĩinĩ wakwa rĩ, he kĩndũ kĩnjĩraga thĩinĩ wa ministry rĩ, mũndũ agĩrĩirwo kwĩrutĩra we mwene eneane arute ministry. No rĩu gũkũ nĩ waigua kĩrĩa ndĩraruta na ngarĩhwo. Rĩu although yes nĩ ndakenagĩra mbia icio, no hakiri-inĩ ciakwa nĩ ndĩraigua itirahũra wega gũkorwo atĩ ndĩraruta wĩra wa kanitha na ngarĩhwo. Tondũ in fact ona ngĩthiĩ Nairobi Chapel rĩ, nĩ tondũ nĩ ndendaga kwĩneana full time into ministry. Na nĩ waigua ndambia ndĩta volunteer, ndacoka ndoka ndambĩrĩria kũrĩhwo. Rĩu mathabu macio matingĩranaga wega. Ũkona we wagĩrĩirwo kwa free. Njagĩrĩirwo kũruta wĩra kanitha-inĩ itekũrĩhwo. Rĩu ngiuma kanitha-inĩ ngĩandĩkwo nĩ a media house. Yanyandĩka rĩ, Sunday ndathiaga kanitha kũruta wĩra ũrĩa ndarutaga ngĩrĩhwo, rĩu ndĩta volunteer rĩngĩ. Twanyitana. Ndaresign kuma kanitha-inĩ, ndoka ndandĩkwo nĩ media house, no Sunday rĩ, ndĩrathiĩ gwĩka atĩ volunteer kanitha-inĩ. Rĩu ũguo kĩrĩa nĩguo ndagĩkaga. Rĩu kũu ndandĩkwo up to 2017 ĩgĩũka gũthira. Media house ndũgũikara mũno. Media house ndĩgũikara mũno tondũ hĩndĩ ĩyo nĩguo gwakoretwo kwagĩa na kĩndũ gĩtagwo digital migration. Hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i toka analog. Twauma analog twathiĩ digital, hĩndĩ ĩrĩa Matiang'i arĩ mwena ũcio wa Ministry of Communication then ICT and all that. Rĩu twagĩthama rĩ, nĩ kwahingũrĩtwo TV tũingĩ mũno, very many TVs. Na rĩu anga kĩndũ kĩu rĩ, andũ acio mahingũra TV icio rĩ, matia realize the magnitude of that job kana the pressure that comes with kũhingũra TV. Koguo mahingũraga na ihenya na o ihenya rĩrĩa marĩ narĩo rĩa kũhinga rĩ, o tarĩo norĩo marĩ narĩo makĩhinga. Sorry, ihenya rĩrĩa marĩ narĩo rĩa kũhingũra rĩ, noguo mahingaga na ihenya. Tondũ it was too heavy, it was cumbersome, and it was very demanding. Rĩu wandĩkirwo na kamũrurumo kau, TV ya wandĩkirwo ĩgĩthira. TV ĩyo ndandĩkirwo rĩ, tũkĩruta wĩra, ĩkĩambĩrĩria wega, tũkĩambia gwĩka shows and all that, no ĩgĩkinya handũ ĩkĩremwo nĩ withstand the pressure, na rĩu ĩgĩkĩhingwo. Yahingwo rĩ, rĩu niĩ Mwangi njĩke atĩa,
na hindi yo menye baba ni akuire ni nyumire mucii na riu ukuma mucii kwiragwo mwana mugikuyu ukuma mucii ri utire gucoka gutire gucoka na thutha gutire ngia ya ribathi riu tukiri hau gacagacaini yo ri ya wira gukihingwo guthira ki ri TV ni ngiuma TV iyo ndari ngithie ngi riu ewe ngi ndathire ri he mundu wokire gwika interview eta mugeni thini wa show imwe na akiranira uhoro wa uria andu anyinyi magi kuria na wira wa marketing na ti marketing ya kawaida ni marketing etagwo multi level marketing ni ria andu mauga ati ni scam marketing area andu mauga ati ni scam ni ria kiria iria ciari kuo company cietaga ATNs GNLD icio iria andu mauga ati ni scam ri kuga ni taguo imwe iria cia tuthenia twoka Nairobi agwikageria gabica aikarire thituru icio ni scam riu ri we ukuga ni scam tondu wathire ukiretherwo uria irutaga wira ukiaga kunyita we wa kou wendo ukiaga kunyita tondu waiguire handu uretio mbeca nigetha wandikwo wira ukiuga ni scam no riu nie na nie ri ndathire kuo na ngiruta miaka 2 2017 and 2018 o kuria andu moigire ni scam ri no kuo nie ndarutire wira na by the way I was very successful I was very successful no riu nie okay I think ni tondu wa gukorwo ndathiairwo Nairobi na ngikurira Nairobi ri my mind was already broad no riu mundu wacerirwo gicagi acoke oke Nairobi ri ni ekuona ni scam tondu hakiri ciake irio na ugica tondu ti ateithio ni mbeca tutaruta kujira tanyitaga maundu macio na lifestyle ira muikaraga ri taru we wari umwe wa aria matumagira andu tukiria ukamatumira muikarire mwathia Photoshop muikarire tu Photoshop mukirarithia githungu koguo we mwe andu acio riu ri ndwikangite uguo ndiari na strategy yo strategy ciari nyingi riu wathie wabundithio ri weretherwo uria wira urarutwo ri uga pick strategy yaku kwi mapikire kiria strategy yo no ni iria ndapikire ri it was very different from them yaku yari iriku yakwa yari ri ya goya supplements icio twekaga marketing icio mweragwo mukendie ndiguka ngururiria ati ngwenderie no that is a lot of work in fact and me from Nairobi with my Nairobiness I could not do that cannot do that kwaja nyumete university thie ngoruria matamana ku how can I riu ri strategy yakwa yari atiriri ngathi at a public venue hihi tagwa civugu kana kanitha-ini kana ndunyu-ini ngacokaniriria andu ngamera atiriri haha ndina supplement na thini wa mwiri waku ri ireka 1 2 3 irateithio 1 2 3 riu ri kamera ndikuona uthiu ireka 1 2 3 thini wa mwiri waku na bei ni weno gura sawa na reke ngwire chuma moto kwi kundu twathiaga tukainukia magana makiri ma mbia ndawa igathira tugetie ingi tondu andu ni maingihire na ni marenda kugura riu twathie ta juma o Saturday ri twekaga uguo riu ri twathie Saturday ri of course ndawa itikuigana na andu ni marenda so the following week yari ya ku deliver ndawa kwa andu aria matonire event-ini a very simple thing koko we wari na strategy of course no ruwere waigua ati thiurehe 12,000 na thiurehe 28,000 ukaigua kou ni scam no ukari hapana ukariganirwo atete ukiria ukariganirwo atiriri no urute biaca ku muhuko uneane kana no woe ndawa uthie wendie urehe mbeca riu ni uguo niguo ndekire hatire mbeca yakwa ndaikirie kou ndoire product ciao ndiakiregister ni ndatuika member ngioya product ciao ngithie ngienderia andu angi na nja
ngĩoya mbeca ciao ngĩmarehe marehera ũhoro mũndũ mũhũthũ. I mean, very ũgĩcokia simple mbeca ciao things. no ũgĩtigana na ciaku Ĩni niĩ ngĩrĩa baita ngĩmanengera ciao na mũico wa mweri makĩndĩha. akĩaga gũgĩbundithia arĩa matũiyaga ũguo nĩkĩ Ĩhĩ andũ othe mabundithagio ũguo. Andũ nĩ mathigina Nairobi. Thĩna rĩ nĩ we kwaga kũnyita maũndũ ũndũ kwa ũndũ. anga thĩna nĩ kwandĩka gĩthũngũ Andũ manyitaga ũndũ kwa Na ũndũ. rĩu ũguo mahenanagia atĩ nginya mena ngari ona angĩ mahũrĩire ma BMW-inĩ. Andũ ti strategy. It is true. Kĩratũ kĩinamĩte. Orera. sharpshooter ĩho inamĩte mwena Ũcio arahũrĩra ngari-inĩ na kiratũ kĩna mũrĩ ĩyo ti ngari yake. Nĩwanyita. Nĩ ngari ya mũndũ ũngĩ ũheirwo ngari warutire wĩra akĩkinya gĩkĩro gĩa kũheo ngari we athiĩ ehũrĩra ha. ingĩ wakĩona nĩ photoshop wena Of course most of them were photoshops. Rĩu kũu warutire ihinda rĩigana atĩa? Kũu ndarutire 2017 na 2018 nginya gatagatĩ nginya June 2018 na ngĩthũkũma mbia wega. Chuma moto nĩ rita rĩakwa rĩa mbere rĩa kũnyita ngiri 1 2 3 igana rĩmwe ci hamwe ka ndanyitĩire kũu Rehe kĩndũ. ngiri igana rĩmwe no nginya ũrĩtũrĩa nĩwanyita ngĩnyita ũguo ngaigua atĩ mũhuko ũyũ hena igana rĩmwe mũhuko ũyũ ũngĩ hena 50 kũu nĩkuo ndanyitĩire kĩrĩa rita rĩa mbere tondũ ndakwĩra nĩ twathiaga tũkĩendia ndawa andũ makagũra igathira na no marenda hĩndĩ ĩyo gũthiĩte na ndawa ta cia ngiri igana rĩmwe rĩa 50 wendia Rĩu nĩ ta ndawa ici ciendagio gũkũ cia mĩtĩ. ĩhĩ ti cia mĩtĩ nĩ akorogeti na kĩ ĩhĩ icio nĩ supplements ya mwĩrĩ waku na nĩ supplements approved by the Ministry of Health. Ithuĩ tũtiendagia ndawa cia mĩtĩ. rĩu We don't. he angĩ rĩrĩ mahũthage strategy njũru mũno atĩ matũraga nĩ ya gũthambia thakame magoka na juice kora acio no anyu Hapana. Ĩhĩ ithuĩ rĩ twendagia ndawa packed in all the labels and all the approvals of the Ministry of Health. And by the way hena nginya ciakoragwo ci approved nĩ WHO tondũ nyingĩ ciacio ciaumaga nja wa Kenya. Ũkĩruta mĩaka ĩrĩ. Gĩkĩruta mĩaka ĩrĩ niĩ anga kũrĩa guothe ndutĩte wĩra ndutĩte kao mĩaka ĩrĩ. Na rĩu gakuo gũkũ gũgĩtiganĩke na nĩguo wakiuga kwĩna indo. Rĩu nakuo gũkũ rĩ ndatiga tondũ wa rĩrĩ niĩ anga ũrĩa nyũmbĩtwo rĩ ingĩkorwo ũndũ ũmwe for a long time rĩ nĩ ũmboaga ngona nĩ ndĩramboeka. Rĩu gũkũ nakuo ndatiga tondũ wa rĩrĩ nĩ ndeyũririe atĩrĩrĩ tondũ ndĩraruta wĩra na kambuni rĩ ngoya ndawa ciao ngathiĩ ngeka event ngendia rĩ mũthenya ũrĩa ngũtũra njĩkaga event na nyendagia ndawa ciene hakiri ciakwa ikĩnjĩra kĩnjĩra Mwangi ta wĩcirie kaũndũ ũngĩkaga we mwenyewe ũkerehera mbia ciaku we mwenyewe ũtekũhũthĩra kĩndũ kĩa mũndũ. Rĩu mbeca-inĩ ici rĩ tondũ ndagĩcĩvĩte of course I had good money ngĩuga ngĩcemania na NGO yabundithagia mbeũ njĩthĩ kothi cia moko ĩtagwo Generation. Rĩu Generation rĩ magĩkĩnjoya of course twĩna andũ aingĩ magĩtũbundithia gũtuma na carahani. Rĩu twagĩtwaragwo factory ici cia EPZ ici itumaga nguo cia ku import cia ku export cia gũtũma mabũrũri ma nanja. Rĩu matũtwarire kũu magĩtũbundithia gũtuma mĩeri 3 ũgabundithio gũtwarithia macini okorwo nĩ gwĩkĩra kĩrĩa nyororo ũgabundithio gwĩkĩra nyororo kũrĩkia nguo gwĩka overlock maũndũ maingĩ in fact maũndũ mothe megiĩ gũtuma nguo. Rĩu kũu nakuo ndatuma rĩ mĩeri 3 rĩ na ngĩandĩkwo o kũu kambuni-inĩ icio nĩ ndarutire na haha industrial area na ndaikũrũkire Mombatha ngĩkĩrutanga. Rĩu ndarutanga rĩ 2018 hĩndĩ ĩyo ũmenye nĩ 2018 rĩu ĩgĩũka gũthira rĩ ngĩona kamweke ga gũthiĩ nja wa bũrũri. ũgũthiĩ nginya nja wa bũrũri Nĩ ngũharũka ndege I tell you wathake na niĩ maita o matatũ rĩmwe o hau one after the other ngĩthiĩ Qatar. Ndathiĩ Qatar rĩ ngĩkĩandĩkwo wĩra wa gwĩka atĩ wa kambuni-inĩ ya maĩ. Rĩu ĩno nĩ 2018 ndamba ndaruta
kiria EPZ hani ndamba ndarikia guthoma gutuma ndandikwo hanini riu 2018 kiria 2019 igioka riu kwambiriria ri January hau ri ngiona kamuke ga guthii Qatar in Gulf riu ndathie kou ri ngiandikwo kambuni-ini ya kwendia mai wira wakwa wari muhuthu mundu gwitwo Chumamoto wira wakwa wari hingure rori uguo mai maingirio na troli ihindi tago troli kanyamu gaka koyaga mĩrigo getagwo atia getagwo riri geta crane lifter ihindi crane ithiti gaka ga gukinya ngo gakambata no getagwo uguo hena uria getagwo he keho nginya macera gakoragwo gakoragwo ge gakari anga getagwo troli gakoragwo ge gakari kena lift haria mbere gakoya gakaikia gakaruta riu nie wira wakwa wari hingure murango mai maikio hinge ngari ithie oguo tu hingura murango na wari hago wega of course wega piu nie reke ngwire nie ino kiria Nairobi no uria andu mauga ati ni ndathire ngiambiriria wira wa kwenja cioro anga wa mujengo ni ndi ndaruta mawira maritu ta macio very simple jobs wira muritu uyu urutaga ni wa kuoya giciko gikira kanua no wa gwika ati no wa gutwarithia macini hihi ya nguo ucio niguo the hardest job ndanaruta Qatar guikara miaka igana Qatar ndi guikara miaka ndekarire mieri 3 tondu riera raku ni riandegire ni twaregire kwiguithania nario it's very hot it's very very hot riu ni twaregire kwiguithania nario ngigicoka bururi-ini riu ndacoka hau May ya 2019 riu niguo ndaikurukire Mombasa uthi kuruta wira wa gutuma ngicokerera kuria Qatar kotari na contract Qatar na ni ndari na contract no ru health ya kirega okay me bridge I mean health ya regari there is no otherwise you just have to give up no ru ndakirirwo mieri yakwa 3 ngigiuka and life went on I had never complained ndokire ngia indo ciakwa iria hari nacio cia nyumba ngithigi kombora nyumba na mutororo githi na mbere guku Nairobi riu ndi ikomboro-ini ri May ngiona kamuke ga guthie Mombasa imwe komwe nginya Mombasa kuruta wira wa gutuma ngithie na kuo ngituma kuma May nginya September ya 2019 kou na kuo ri mai makindega mai ma Mombasa mai ma Mombasa ndikwendete mai ma Mombasa ndui ni macumbi makindega makindwaria typhoid ngikoma thikiria nginya thibitari thiku ta 3 ngirutwo mai macio na uru ucio wa typhoid dauma thibitari ha ndoimire thibitari Chumamoto ndabukire ngari utuku Nairobi ugiuka kuria umenyerete ngiuka kuria menyerete na kuria kurakwenda na kuria kunyendete inibi ndio ni September 2019 ngicokera wira wako wa gutuma mbeca iria cia ndawa ri ndagurire macini yaku ya gutuma ya gutuma ndi nyumba riu ri ngiambia gutuma ndaguraga hudi gikomba ngacigemia na gitege kia fashion hindi yo gietagwo ndaciki kiho kiage magia hudi haha mbere andu makiendete muno exactly isirio kono ici ni 1 2 3 riu ri ndaguraga gikiria gitege kiu ngagemeria andu na makagura ngiruta 2019 Chumamoto ri gugithuka ke corona yuke corona oka corona mweri 15 wa gatatu 2020 niguo gwatangathirwo corona ni yakinya Kenya niguo ki andu maguruke he mundu uragura hudi magure matware ku kai andu mahaganagia na hindi no watuma hudi ugatwara ku ndendagia online ndendagia online na ndahingurite kabanda hau barabara riu ri corona ni yagioka corona yoka tuthiete ihenya turikitie turikitie corona ni yoka riu yoka ri tugutha wega kiriu gutire mundu uragura hudi in fact nginya thaa ici anga ni nduraga na stock nyumba no ni kiria ni ndaciikirire riu ni ciatuikire nguo ciakwa
Riu corona yoka ri ukigia haga what is going on ki riu kwa munyaka mwega ri gwituika andu no muhaka mekire the mask. Hey, na gwituika ati the government cannot provide enough masks for everyone. Yes. Andu megurire. Mundu egurire. Hey, andu makirwo mutu ajicone mask yake. Riu thirikari ikirekereria riri guidelines cia gutuma mask gukirwo no muhaka ikorwo na layers ithatu. Hagie na layer ya mbere ya thiini niyo riu yari the medical layer iria yetagwo BFE, yetagwo bacteria filtration efficiency. Riu kau no muhaka ugekirire hau riu ucoke wikire lining ya na thiini. Riu ciari ithatu unyitithanie utume wikire mugucuki wenderia andu. Tugika uguo Ugicituma riu mask. Tugikura icio ciothe ciendekanaga BFE acio na mask icio ciothe and all those migucukis and everything. Ikomba twacigiraga riu ni reke ngwire ndatuma mask mundu gwitwo Chumamoto. Tonga. Kai. Ni reke ngwire. Manake tobio ni corona. Mwathani. Andu magati corona iritumalizia job. Ni ndio ndagocaga nderaga mwathani mwathani tura urio we mwana wa mwathani wa mwana wa ndigwa. Kai baba ni akua. Katare ndathie ni kwa ndega. Mabatha ni gwa kurega onakuo. Mobatha ni kwa ndega. TV ni yahingwo. Ngira mwathani thengio ni kuririkana mwana wa ndigwa tondurete nyitero yu. Ma. Riu ni ndokiraga rucini. Ngathie Gikomba ngagura material cia ta wiki ngima. Utuku ri ni kurara gitinia. Rucini ri ni gukira kuharuka macini ni gucinyitithania ikiuga guthetha inyanya uguo ni ndumite mask ta igana kana 150 ngagwa barabara twambirie na igana mask imwe igana tugiuka 50 tugiuka 30 reke ngwire mask twendia riu nginya ndendagia ni ndirendia ciakwa na no ndihira supply aria marendia. Hey, 2020 2021 2022 hey ni ndarira mask ndaigua wega Ngai. Riu ri tukiri o hau ri thirikari ikiuga ni igubatara kindu gitagwo PPE, personal protective equipments cia mandagitari aria marigitaga andu a corona. Na gwituka kiria material icio kiria nguo icio iguthondekerwo guku Kenya tondu again it is risky to import them. Tondu ni kuririkana na he hindi kiria mitumba yagiritio kurehwo tondu ni roka na virus. Ndiukane nyonda kwa mutigiririkana. Turaririkana. Riu ri gwituka citumirwo ku guku Kenya. Ni amegutuma No inyue. Ni atumia nguo na makambuni. Riu makambuni maikambia kati gugicaria atumia nguo mathie magatume PPE. Mwangi hau ri niho ekuonera wira kambuni-ini yari kuria Gikuyu ya mucaina ya gutuma nguo. Riu ni ndarutaga wira kwa mucaina weekday Saturday na Sunday ngoka kwendia mask ciakwa. Riu tukiri o hau ri mwaka-ini wa 2021 ri ngikora kambuni-ini mafundi othe ni atumia no nie mundurume. Ya mucene yo kwambia kana Riu ngikora hau ri riu thiku cia mbere ni ndari very isolated tondu umenya atumia ona matoya-ine ri moka macemania ri no mariceneneka makamenyanira ha. Riu ni tondu ndiegiceneneka ri ndaikoragwo ndi left out thiku cia mbere. No riu tukiria ndona ni ndirakiboeka ri gikiuga o toya muthungu akiugire that if you cannot beat them Join them. you join them. Riu ni ri gituika riu women representative wa men. Riu hindi iria magicenenekaga ri na ni ngiambia guikia mbuthi ciakwa 1212 mbuthi ici ciakwa ri
ukona nĩ iramakenia we nĩ iramaka Ahiki. ahiki Yokai mahujia. ngĩkiuga atĩrĩrĩ angĩkorwo mbũthi ici nĩ irakenia yarĩ na ndĩ mũ journalist by profession rĩ kaitangĩkia mbũthi ici YouTube igĩkenia andũ aingĩ we rĩu kaĩ mũceneneko wambirie ha Ukihingura YouTube riu hau ni 20 kĩ hĩndĩ ĩyo nĩ 2021 ni YouTube yakwa ndamĩhingũrĩte 2013 tene mũno no ĩgakoma no yarĩ oho rĩu hĩndĩ ĩno ndoka 2021 rĩ ngĩkĩmĩ update ngĩambia gũikia tũbũthĩ ngeka mũcene ngaikia kabũthĩ hapa na pale twa Samido Mũthoni wa Mũkiri hĩndĩ ĩyo nĩguo arĩ igũrũ arĩ ng'ũng'ũ tondũ nĩ ndirikana ka video karĩa kaheire subscribers 500 nĩ kau ka Mũthoni wa Mũkiri hĩndĩ ya ndawari yake ngĩka ngĩona haya ndĩna subscriber 1000 haya moka 2000 haya no ndirakũra we reke mũchene ũgĩe cama rĩu by the end of 2021 rĩ rĩu nĩ wanyitĩte thing'a wega na ũgakorwo wĩ household name mũceneneko rĩu 2022 rĩu ndagĩtuĩka household name rĩu rĩ ndaruta 2022 yothe andũ mambia kũrania nũyũ ũrateneneka nũyũ ũrauga ũhoro wa kiũngũngwa nũyũ ũreta Samido gakundi komũ nũyũ wĩna kĩ icio ciothe karakara icio ciothe rĩu andũ magĩkĩdemand kuona the face behind the career, the voice rĩu 2023 nĩguo ndakĩyumĩririe for the first time na gĩkĩoneka rĩu andũ magĩkĩmenya rĩu kuma hĩndĩ ĩyo rĩ tigũgĩconga kusonga hadi sasa Rĩu no gũthonga. ĩni akĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu gũceneneka rĩ gũceneneka oigaga wa inspire nĩ atumia gũkorwo atĩ mũrarutithania wĩra na atumia rĩu hĩndĩ ĩno nĩ ũgũtiga gũtuma kana Ũrĩceneneka kana gũceneka ũgĩtumaga gũtirĩ ũndũ ũrarũgama in fact niĩ anga gũtirĩ ũndũ ndanarũgamia atĩ tondũ ũngĩ nĩ woka noga hihi gũkĩandĩkwo wĩra ndĩraceneneka o ngĩtumaga tondũ menye mũceneneko ndwambĩtie kũndĩha hĩndĩ ĩyo na no ndĩrabatara gwĩka atĩa na nĩ ndaumire gwitũ koguo nĩ ndĩrarĩha nyũmba na Edu Hotels, Edu Hota Few koguo ndĩraceneneka o ngĩkaga atĩa ngĩrutaga wĩra nĩgetha ngakĩona mbeca cia mabataro o ngĩkaga biacara ya kwendia maski na rĩu nĩgetha ũwĩte mũceneneko wecirangirie atĩa in fact rĩ mũceneneko rĩ nĩ ndambĩte ngeciria atĩrĩrĩ atumia aya rĩ githĩ ti mũcene mararia no rĩu ngĩona ndeta channel yakwa mũcene rĩ andũ megwĩciria njĩtagwo mũcene tondũ nĩ gũkĩrĩ andũ metagwo mũcene rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ ngĩikara ngĩciria tũrĩ hau gacagaca-inĩ ĩyo rĩ angiuga ngĩka atĩ ngĩyũria atĩrĩrĩ atumia aya mararia mũcene rĩ nĩkĩ mareka nĩ gũceneneka ona ni ndigĩcenenekage na ndigĩte mũceneneko ũyũ mũceneneko tondũ anyway nĩguo ndĩragĩ rĩu karĩtwa rĩ gagĩkĩgĩra hau na gakĩnyita rĩu na ndigĩkĩte mũceneneki wĩgatũ rĩu the rest is history in the making ũgĩgĩceneneka mũceneneko nĩ wakũheire nĩ ũgũkũhe rĩu nĩ ũgũkwambia gũkũrĩha mũceneneko ũyũ rĩ nĩ ũkwambia kũndĩha 2022 hau nĩho wambĩrĩria kũndĩha tũbeca twĩrĩ 1 2 3 ũguo rĩu ngĩgĩceneneka rĩtwa rĩkĩnyita Facebook rĩkĩnyita YouTube rĩkĩnyita TikTok rĩu agakundi komũ na nyamũ wake rĩ na endi wao rĩ makĩambia kuga makĩambia rĩu ngĩona nĩ ndĩra noticewo nĩ celebs we ngĩrigwo atĩrĩrĩ haya kaĩ mũndũ no eke kaũndũ na kanyite na gathiĩ nginya thĩ cia nja tondũ niĩ ndambire nginya kũhũrĩrwo nĩ nginya ndagĩre nginya mafans ana nja wa bũrũri a Sugar Sabi and the rest na Banis atĩ na ũngĩ na madiodo
Until all my deals. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa okire Kenya rĩ, Ngai, tũgĩcemania kũrĩa gwa Kĩengei, JCM ĩkĩhingũrwo ũguo. Ngĩigua oria, mũceneneko, mũceneneko, na nĩ ndĩmũtũmagĩra mbeca. Ngĩmenya basi, rĩrĩ rĩtwa nĩ international. Samido hĩndĩ ĩngĩ agĩthiĩ kũu USA tour-inĩ ciake cia kũina, niĩ ndokĩragio nĩ andũ atĩ Samido ako live na amekuimitate gũkĩra gũthiĩ live-inĩ Samido ararĩ ngĩkora nĩmitĩtĩte ngĩkuga nĩ kwagĩa kĩũngũ gwa Kĩnjimũtĩ twa gakundi kamũ karĩa kahingũrire rũhonge anga ndiũĩ kũ. Tondũ nake hĩndĩ ĩno nĩ hĩndĩ ĩno rĩu ũhoro wake na Karen warĩ. Na nĩkĩ ũragia family ya Samido? Family ya Samido rĩ, ndikona thĩna nao. In fact, ndĩmendete mũno. Na kĩrĩa ndĩmendeire rĩ, nĩ gũtũhe freedom ya gwĩkũria na rĩtwa rĩao. Actually, I respect them a lot. In fact, Samido, igĩka story, Samido anjĩre hau ĩyo rutarĩ ndĩna ngeniarĩ, ona ndingĩciria hapo. Tondũ ndaneka ciake nyingĩ, agakena, na niĩ cikathondekera rĩtwa, no nao o enyewe ikamathondekera rĩtwa, na tũgaikara wega. Tũtirĩ twacemania face to face, no nĩ twacemanĩtie nake hĩndĩ okĩte ndagũrĩte tene, nowe arĩ njukua-inĩ akĩina na niĩ ndakĩrĩ andũ-inĩ. Tũtirĩ tuonana atĩ tuge na a sit down face to face. No, I respect them very much and I love that family, tondũ nĩ matwĩtĩkĩririe kũhũthĩra rĩtwa rĩao gũthondeka marĩtwa. Nĩ metĩkirie tũcuhage nao, na tũmetage Kababa, Kipenzi Kilazimishi, Kakundi Komũ, ũguo maũndũ maingĩ. Rĩu respect Kakundi Komũ. Rĩu na rĩrĩ, we wakiuga ũciarĩirwo Nairobi, ũgathomera Nairobi, maũndũ maku mothe nĩ Kanairo. Akĩnjimũtĩ ya kĩũngũngwa Gĩkũyũ gĩkĩ ũkũmenyera kũ? Kana no kĩũndũ wa ũguo? Gĩkũyũ gĩkĩ ngũmenya rĩ, gĩkumana na rĩrĩ, gwitũ rĩ, baba witũ arĩ mũkũrũ, na in fact ona kanitha ya Orthodox rĩ, ĩragwo nĩ andũ nĩ a cũcũ na guka akũrũ. Baba witũ arĩ mũkũrũ tondũ ona akuire na mĩaka 84, koguo akĩrĩ ona mĩaka yake. In fact ona nĩ arũĩrĩire wĩyathi for your information. Anyway, rĩu tondũ akĩrĩ mũkũrũ rĩ, na arĩ Orthodox rĩ, Bibilia ĩrĩa twathomaga mũciĩ rĩ, yarĩ ya Gĩkũyũ. Koguo na tũrĩ a Nairobi rĩ, twarĩ a Gĩkũyũ pure. Nginya nyũmba mwaragia Gĩkũyũ. Nyũmba twaragia Gĩkũyũ. Ithweri na Mathũngũ nĩ ũthiarĩire na kũu cukuru yanyu. Warĩkia waingĩra ngĩti ya mũciĩ, ũgũthe Gĩkũyũ. Rĩu nginya Bibilia rĩ, twagĩthomaga ya Gĩkũyũ na nĩ twekaga devotions hwaĩ-inĩ twĩ ta family. Rĩu ũrĩa weragwo agĩthome Bibilia rĩ, tondũ o torĩa ndĩkĩmwĩrire kuma kĩambĩrĩria ndakĩrĩ mũgĩ rĩ, no kwĩrwo athome. No niĩ ngwĩrwo thome. Rĩu niĩ kaĩ ũhoro wa gũthoma Gĩkũyũ ndakĩmenyeire hau ĩ, ndokire menyeire hau, na tondũ ũrakĩigua tũragĩthoma Gĩkũyũ rĩ, ona redio rĩ, tũkĩiguaga ceceni cia Gĩkũyũ, na hĩndĩ ĩyo gũtiakĩrĩ atĩ ceceni cia TV cia Gĩkũyũ gũtiarĩ ona ĩmwe. Rĩu twaiguaga Coro, na in fact hĩndĩ ĩyo Coro ĩtanoka rĩ, tondũ nĩyo yagĩũkire ĩ ya mbere rĩ, KBC nĩ marehaga tabarĩra cia lugha itiganĩte. Nĩ kwarĩ na Kĩmĩrũ, Kĩembu, Gĩkũyũ, rĩu nĩho twakĩambĩrĩirie. Rĩu magĩcoka magĩkaranga magĩ-separate lugha icio. Rĩu gũkĩgĩa na ceceni ya Kĩmĩrũ, gũkĩgĩa na Coro FM ya Mũgĩkũyũ ũguo. Rĩu hau nĩho ndakĩmenyeire Gĩkũyũ. Wow. Rũgano rũu nĩ rũraihu na nĩ mwĩroreri nĩ twandirwo biũ, nĩkĩo ũrona nginya ndirĩ comfortable gũikara thĩ. Niĩ ona kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo kaira tũrĩkie rĩ, we wauga wĩ mũtungatĩri, no ciugo iria ũgwetaga thĩinĩ wa mũceneneko waku rĩ, nĩ ciugo in fact hũra thoni. Ndũiguaga wĩ guilt kũgweta marĩtwa mangĩ? Ndingĩigua ndĩ guilt ona hanini. Tondũ rĩu rĩ, kwĩna andũ ũndũ matoĩ, na kwĩna ũndũ ahunjia matakonsidaga makĩhunjĩria andũ ao kana arũmĩrĩri ao.
uria matoĩ nĩ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngĩrũga ũngĩenda gũkinya mwena ũrĩa ũngĩ no ndũkwenda no atĩ ũrenda ũthiĩ ũrũgĩte pa nĩ tuge ta for example rĩ ũkĩenda gũtuĩka famous rĩ he gathabarĩ karĩa ũkwagĩrĩirwo ũthiĩ ndũngĩrũga atĩ ũtuĩke atĩ ũhingũre YouTube ũmũthĩ ũtuĩke famous rũciũ tĩngĩthiĩ ũguo koguo rĩ ona ithuĩ twĩ gũkũ thĩ rĩ tũkĩendaga gũthiĩ matu-inĩ rĩ no mũhaka twambe tũhingie ma gũkũ thĩ mothe mahinge nĩgetha tume gũkũ thĩ rĩu tũthiĩ tũkĩre tũkarune maigũrũ no rĩu rĩ ahunjia ũrĩa matũhunjagĩria rĩ na nĩkĩo njugire andũ mathiage theology rĩ mendaga tuikare gũkũ thĩ ta twĩ matu-inĩ gũtingĩthiĩ ũguo chuma moto Heana namba yaku okorwo mũrigo nĩ wa gũkũ thĩ rĩ ũrĩrwo gũkũ thĩ rĩu we ngũria atĩrĩrĩ waragĩrĩria mũrigo ũtarĩ wona ndirĩ ndawona koguo ũhoro wa mũrigo na wa kĩnji mũtĩ na wa nyĩmbo cia mũhuro wa riũa kahembe ka ũkĩ kathimũ ka ngogoyo no mũhaka tũciuge tondũ nĩ cia gũkũ thĩ nĩ ũbangĩte gũtiga nĩgetha tweka atĩrĩ nĩgetha ũhoro wa matu-inĩ woka rĩ tũkaruga wa matu-inĩ hĩndĩ ĩyo twathiĩ kũu no igua no for now kumacenenekera andũ nĩ mambe meke atĩ megangare gũkũ thĩ mũndũ ona mũhiki wa kũhikia ũkahikia ũgathegetha no ũtahikanĩtie tigana na airĩtu one tafadhali andũ maheo ndeto cia mũhuro wa riũa merwo ũrĩa Samido ekire gakundi kwa mũgekire nyamũ wake ekire kĩkĩ ũrĩa kumire kĩũngũ na kĩenji mũtĩ na kĩkĩ tũcoke kiumia rĩ tũgathiĩ tũkamaririkania haiya na mũririkane o tũgĩikaraga gũkũ thĩ kũrĩ ona mũciĩ waku wa matu-inĩ na ũũ nĩguo ũikaraga 1 2 3 he mũndũ wanjũrĩte kana nĩ bangĩte gũtiga ĩhĩ ũhoro wa ũtungatĩri rĩ ndathiĩ gũthomera ũtungatĩri nyambĩte gũceneneka already waigua koguo ndĩreka merĩ ona hĩndĩ ĩrĩa ngamũrwo nduĩke deacon kana father ngacenenekaga na ngahunjia tondũ James Mwangi nĩwe mũtungatĩri no nakuo kwa mũceneneko rĩ ũcio nĩ mũceneneki ũcenenekaga andũ magĩe na roho wa gũtigithũkania mũceneneki wĩ gatũ na James Mwangi mũtungatĩri we wanyona kanitha-inĩ wa Orthodox ngĩthoma Biblia na ngĩhunjĩria andũ tũkoigaga na aratwĩrĩte ũhoro wa kahembe hwaĩ kahembe tigana ko hau agakora hĩndĩ ya kiugo nĩ yakiugo na hakĩrĩ ona tondũ ngwendaga ndĩrenda tũrĩkie nĩkĩo ndĩrakwĩra nĩ ũgũkorwo ũkĩheana namba yaku tũtanatarakinya kũu guothe rĩ he challenges iria rĩngĩ ũgĩkoretwo ũkĩgerera ũgĩceneneka nĩ challenges icio rĩngĩ nĩ ta irĩkũ challenge nene ya mũndũ wothe ũrutaga wĩra online rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo nĩ kũrĩa YouTube kĩndũ gĩtagwo copyright strikes kwĩ mũndũ ũngĩkira ũguo akũiguĩrĩre tu ũiru one ta ũrekũria mũno ũkĩaria ndeto ciake na rĩu andũ ta acio in fact rĩ ona ũthiaga ũgakora ona nĩ mathirire ta rĩu niĩ strike ya mbere ndahũrirwo ndĩna kĩrĩa YouTube yakwa ya monetize o ũguo rĩ anga mweri ũmwe na ĩrĩ hau rĩ ngĩhũrwo strike ya mbere nĩ a gospel artist na ndaheanĩte ndeto ciake o ta kawaida o ta ũrĩa mũndũ agĩthiĩ agĩka ũndũ ũkiuge ng'ania wa ng'ania nĩ athire handũ na eka ũndũ na ũkamekĩra nginya evidence hau tondũ ndĩkĩrĩ professional journalist o ta ũrĩa ndĩkĩmwĩrire no mũhaka warie ũndũ wĩna evidence no rĩu mũndũ ũrĩa akĩra akona ta ũrekũria mũno kana agakũiguĩra ũiru handũ ha akwĩre ũrute video ĩyo rĩ agakũhũra strike na rĩu ũmenya ũngĩhũrwo strike ithatũ rĩ channel nĩ yahingwo rĩu njikarĩte rĩ last week rĩ Sunday ndarĩkia gũtungata kũrĩa ndatungataga rĩ mathaa ma mĩaraho ngĩthiĩ kũigĩrĩra kamũceneneko rĩ
channel yakwa ikijia you cannot upload anything because you have been beaten 3 copyright strikes. Chuma moto. Kurio ni mutu. Kurio ni mutu na guthio Riu wiga atia Ngai. Tiga kurio ni mutwe. Ta kurio ni mutwe. Ukahĩngĩcana. Ukaigua mburuti ciothe nĩ ciahingũka. Ndiũ gwĩka atĩa. Na rĩu gũthũkia ũhoro nĩ atĩ rĩrĩ. Copyright ici cigũtũma nginya channel yakwa ĩkorwo nĩ ĩkũhingwo rĩ. Rĩu ngĩkĩrwo of course you have been given 7 days waranĩrie na ũcio ũkũhũrĩte strike nĩgetha mũgĩke atĩ mũkĩgwithanie eherie kweheria rĩ channel ĩgĩthiĩ. Ũhoro nĩ atĩ ndahũrirwo strike icio nĩ mũndũ niĩ ndeithĩtie gũkũria na channel yakwa. Nĩ gwĩka video nyingĩ cina rĩtwa rĩake. Koguo in one way or the other ngamũkũria na channel yakwa na no mũndũ ũkoragwo o content creation inĩ o ta ithuĩ. Rĩu but tondũ rĩu ngĩka mathabu ngĩka atĩ ngĩona atĩrĩrĩ. Okay, niĩ nĩ nyendete gũkũria andũ. Niĩ nĩ nyendete okorwo nĩ ũraigua rĩtwa rĩakwa no rĩkũgune rĩ. Njugaga ta Pastor JJ, ta Bishop JJ. Hũthĩra. Okorwo nĩ ũraigua buruburu yakwa nĩ rĩganĩra mũcinga-inĩ waku rĩ. Weka tumia. Rĩu hena andũ aigana ona ndanakũria online. Na mũndũ ũrĩa heanaga for example yake wega rĩu ũrĩa wega rĩ. Nĩ Source wa Nyox. Wa Nyox wa Gĩthũrai hĩndĩ ĩrĩa ka video gake ka mbere karĩa ekire wega rĩu akĩmenyeka wega rĩ. Nĩ keho anumire. Niĩ ndokĩrire mũthenya ũmwe ngĩingĩra online kama kawenda ngĩkora nĩ tagĩtwo. Video-inĩ ya gacũcũ gatarĩ na magego kena mbuĩ kena gĩkuo kĩrĩa gĩkuo gĩkũrũ karendia gĩtheri handũ rũthingo-inĩ karanuma. Akĩnjĩra atĩ gacenanĩki kau ndũrĩ mĩtugo ona ũmĩaga thara-inĩ. Akĩnjĩra atĩ ndokire Nairobi na kĩrĩa kĩmwe na atĩ na gĩtaritari kĩmwe ona ndũngĩteithia cũcũ wanyu haha na nĩguo nathuragia ta mũthĩni ndũngĩũka ũhe kĩndũ nĩgetha hotage gũgũthuria ndu ta kĩrĩa ta itonga. Akĩnjĩra atĩ nginya thiĩ hau hake atĩ ahe gĩtheri ndĩanga ndũa ngadiriki. Reke ngwĩre niĩ ndarumĩtwo ĩ ngaigua wega. No rĩu ndathikĩrĩria rĩ ngĩthikĩrĩria na ngĩkira ngĩona ta ngiuga atĩrĩrĩ ta reke njigue nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. Aya gacũcũ gakwa rĩ gagĩkĩra engĩ gakĩnuma. Rĩu gacũcũ gaka rĩ gakĩnuma o rĩngĩ. Ngĩenda kũmenya gacũcũ gaka rĩ nĩ kamũndũ ka mũthemba ũrĩkũ. No rĩu ũrĩa wa postĩte video ĩyo rĩ tũkĩaranĩria nake tũkĩethana agĩka atĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra cũcũ rĩ cũcũ ndarĩ na ũru ĩ no kwenda arenda gũtrendi na rĩtwa rĩa gĩkĩmwĩra ii nĩguo. Aya sawa sawa kaende. Rĩu niĩ naniĩ ngĩkĩigĩrĩra macokio makwa. Rĩu tũgĩthiĩ ũguo akanuma ngamũruma. Rĩu ndekĩra video rĩ ĩkonwo nginya nĩ andũ mena nja wa bũrũri wa Kenya. Rĩu andũ mona video ĩyo rĩ mona nĩ ũrĩa ndumĩte cũcũ rĩ makaiguĩra cũcũ tha. Nĩ kũrumwo. Na kĩrĩa makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ndĩna mĩtugo mĩũru mũno ndirona cũcũ ũyũ nĩ cũcũ witũ atĩ ndĩmũhe gĩtĩo rĩu andũ marakara ũguo wothe rĩ makaiguĩrĩra cũcũ tha makamũikia kĩndũ. Cũcũ agateithĩka. Rĩu niĩ hĩndĩ ĩrĩa twacokire kuonana na cũcũ thutha wa gũikara rĩ ndakorire mũndũ wĩkĩrithĩtio magego. Mũndũ nginya ũthamĩtio kũrĩa aikaraga hagakomborwo nyũmba njegega. Mũndũ nginya rĩu wĩna riri nĩ mũnoru. Niĩ ndakorire cũcũ mũnoru.
mundu utumithirio nginya nguo riu acenjanagia gitenge giki na kiria this after that agacapotwo na mbeca kaci ni cucu anjiraga ati nginya kwina he mutumia wiho wa USA witwa Purity Ebeneza wamutumeire mafurana trench coat iria cikiragwo USA hindi ya winter wamutumeire na kimutumira nginya itenge atumithie nguo na kimutumithiria riu ni ndakorire cucu muthaka ure waru motari magego Jehova riu ni ngikiuga atiriri it is very very good riu ngikiuga atiriri otoria ndikimwire ri mundu uria wina uhoti wa gukuria gwikuria we mwenyewe na ritwa ria kwari ni ekurie riu nake uyu urahurire strike content creator ri nake tuturaga o uguo onake athie geka interview akanuma na ni ngamucokeria aka interview akanuma na ni ngamucokeria o uguo riu kurakinya handu ndui kana ndui niki kira muigirire arahura strike no riu nituragecokire turakiaraniria na ndirauga ona ndikwenda kumwanika no tondu in the process ya gukuria YouTube channel yake thaa ici koguo ndikwenda andu mamumene na mage kumusubscribe and all that kiria turagicamania turariria uhoro ucio na at least strike cirakiehera tondu reke ngwire chuma moto channel yakwa ina views milioni 22 22 million na ina subscribers 88,000 na ina video ina makiri ma video and it's a channel that I have grown from 2021 so it's 4 years riu ndiraikara gugu ga imagine ati kio giakwa gia 4 years nikiorira wambie ringi ngaguruka ndirikarire nyumba kuma Monday nginya Tuesday na Wednesday hakiri ciakwa ihingicanu yani urokira ukarigwa wokiria ki ukaigwa yani hakiri I don't know I think I was getting into depression ukaigwa wi muhingicanu hakiri ona ndurahota gwika ona kuria ni thina wina irio hau no ona kukira uhiuhirio urie ni problem tondu menya channel iyo yathie hindi ria riothe kiria ndi cukuru ri ndakwira ndikaraga mucii koguo ni ngomborete nyumba nio ndirigireire ihe at least ciringi 2 kana 3 cia kuriha rent nio ndiaga ciana cia sister ciakwa my nephews and my nieces ri mabatara kindu nio ndi masapotaga nao tondu ni waigua baba ni akuire tutiri mundu turarora iguru kungigia ka emergency taka ndwari jiguaga thimu mwangi ndi thibitari na mbeca ni cia kuigana njikiria kindu hau noho ndihokete so you can imagine riu kwambia ringi to take all that time andu mamenye ringi ikinya handu ha communitize I was falling into depression like literally no riu Ngai akiri munene na reke njuge kwina andu tumenyanaga nao na magatuika uteithio muturire-ini witu tondu riu muthuri ta Kinyua wa iratu wa Mount Lands ri ndiracemania nake live ona thiri tuonana ati twaikara handu no hindi no ya thigithigi no at least ndamukaira ni arahotire kuya ihinda riake out of his very busy schedule na kwariria ucio urahurite strike and mwico cirakieherio koguo eroreri a Muceneneko I am back and I'm not going anywhere and by the grace of God tuguthie na mbere kumucenenekera o tukihunjagia uhoro wa kwambata matu-ini amen tukwaragia uhoro wa challenges ni hari challenge ingi riu challenge iria nene ri ni iyo ici ingi ni cia kawaida ta kurumwo getwo thendekia na by the way riu hau tondu wa connect mucene ucio waku ri connect ningi uraiga ndurenda kuhikania na hena kaugweto gathiaga uguo mabatha maingi ni mathiaga makorathia mwena uyu ungi andu makandauti muno ko na tigire mwe andu maugite uguo iya ungiuga ate
nĩ maita maingĩ kwĩna andũ ana manjĩra ndĩmatũmĩre ithimi cia skirt mandũmĩre angĩ makanjũria njĩkĩra cunduria like ingĩkĩra cunduria size ĩrĩkũ akiuga it's okay rĩu icio rĩ niĩ reke njuge nĩgetha mũceneneko ũyũ ũgĩe cama rĩ no mũhaka ndĩwĩke ũrĩa ndamenyeririe fans yakwa okorwo ndamamenyeririe kũmeraga kĩũngũngwa kĩenji mũtĩ warĩ mwarĩ kahembe kaũkĩrĩ no mũhaka I maintain that standard so that I maintain them and when I find something better I add on to that so that it becomes more sweeter rĩu andũ makiuga atĩ gĩkĩro gĩakwa kĩa mũceneneko rĩ ti kĩa mũndũrũme nĩ kĩa mũtumi rĩu gũkorwo atĩ ndihikanĩtie rĩ magakiuga atĩ ndĩthendekia no rĩu rĩ ũcio nĩ uge wao niĩ haka rĩ niĩ ndĩ James Mwangi mũtungatĩri wa Orthodox na mũceneneki wĩ gatũ wĩ straight kana wĩ tosha mũthendekia ngari kĩ wĩ straight kana wĩ mũthendekia rĩu rĩ ndiũĩ ingiuga atĩa tondũ nĩ wakiuga ndikĩrĩ ndona na kĩmwĩrĩ na mũndũ mũtumia kana mũthuri have never Ũtarenda kuga niĩ ndĩgathirange nĩkĩ hau mũndũ acokaga ndirĩ mũthendekia aya wĩ mũthendekia ndirĩ mũthendekia no rĩu ningĩ rĩ ona itarakĩhikania rĩu niĩ nĩ handukanagia karigwo rĩu nguga atĩa tondũ ndirahikania niĩ ndĩ mũtungatĩri na rĩu we ngũrie rĩ rĩmwe ndũkiraga ũguo kona nĩ mani ona nĩ ngona umama mũno nĩ ngiraga ũguo ngona koguo nĩ ũĩ koguo rĩu hĩndĩ ya Mother's Day rĩ nĩ ndĩraga Happy Mother's Day na hĩndĩ ya Women's Day ngeĩra Happy Women's Day Happy International Women's Day no rĩu tũgakiuga atĩrĩrĩ injiri isonge mbere na rĩu ona gũceneneka gũkũ rĩ reke njuge ona nĩ kũndeithagia ngĩhunjia tondũ reke ngwĩre kwĩ mũndũ ũngĩambia kũhunjia mũmboeke mũkome mwĩka kanitha nyima na nĩ mũthenya barigici no rĩu kwĩ mũndũ ũngĩambia kũhunjia ũyũ arahunjia kiugo akamũthekia ũguo rĩu mũceneneko nĩ ndĩwĩkĩraga kĩhunjio-inĩ kĩhunjio gĩkagĩa cama na rĩu ngũrie rĩ ona ko tũtirakenda gũcoka na thutha rĩ mamu wanyu aigua ndũkamũciara akorwo augaga atĩa rĩu rĩ wega wake rĩ already nĩ mũciare hĩndĩ ya kũrĩa ndĩ na nieces na nephew baba witũ na mama witũ nĩ aciare koguo tũtirĩ thirĩ acio meho ĩhĩ niĩ ndirĩ thirĩ na mũndũ I have no debts ndũmicaga twana ndũkagĩa twana nĩ micaga twana na nĩ nyendete twana no nyendete twa sister ciakwa na brother ciakwa ti twakwa ti responsibility ũtendaga ĩhĩ ona responsibility nĩ nyendaga tondũ nĩ waigua ona tũtũ twa sister yakwa no ndĩtũreragĩra oho rĩu nĩ gwĩka atĩ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ na Paul nĩ andĩkire akiuga angĩkorwo nĩ ũĩ ndũngĩhota gũikara ũtekũhikania kana ũtegũthegetha caria mũtumia ũhikie ũgĩe ciana thegethe ũrĩa wothe ũkwenda tondũ ti andũ othe mangĩhana ta Paul ũrĩa wĩna ũhoti wa kũhoria mwakana wake wa kwenda gũthegetha aũhorie na ahote gũtungata no Paul ũcio akoiga atĩrĩrĩ angĩkorwo we nĩ ũhotithĩtio gũikara ũtekũhikania rĩ ona nĩguo wega makĩria nĩgetha ndũkagĩe na mũhingo wa gũtungatĩra mwatha rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa acio Paul augaga rĩu we nĩ ũrĩa airĩtu makuongitaga actually ndirĩ ndũrĩ andũ makwendaga andũ arĩa manyendaga nĩ online makoiga woi nĩoĩ anga ndũ rĩu tũmagĩra nyamũ iria rĩu marandũmĩra ciĩkũ nyamũ irĩkũ no arũme nĩ makwendaga ũkani arĩkũ online na gũkũ nja na kũu mabatha macio mũrathoma nao no amenya rĩu gwitũ rĩ andũ nĩ mahetwo wĩyathi wa kũhikania nĩ ngwĩrire most of them ona nĩ mahikanĩtie ona ningĩ rĩ maranyendera twĩkũ na kĩrĩa na kĩrĩa okorwo nĩ cukuru rĩ tũthomaga in a public setting okay we don't have that okay in the Orthodox Church rĩ we don't condone maũndũ macio
ma uthendekia at all we don't condone tondu ithuĩ twĩkaga ũrĩa Kristo athanire. Na reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo DPP na Chumamoto okorwo gwĩ kĩndũ Ngai na Kristo mekĩrĩire ũritũ nĩ ũhoro wa kĩhiko. Tondu menye rita rĩa mbere biũ Kristo arĩ Ngai omba thĩ yothe rĩ, ũndũ ũrĩa ekire na akĩrathima rĩ nĩ ngwatanĩro ya mũtumia na mũthuri, akĩmanyitithania na akĩmarathima. Biblia yugaga atĩ and God blessed them. Indo ici ingĩ nĩ kũmbombire akiuga ng'ombe cikare na ng'ombe iria ingĩ, mahuti ingĩ, akiuga icio ciothe nĩ njega, no ngwatanĩro ya mũtumia na mũthuri akĩmĩrathima we mwenyewe, akĩmera ndamũrathima thiĩ mũciarane mũihũrie thĩ. Kristo oka gũkũ thĩ rĩ, kĩama gĩake kĩa mbere rĩ aringire kũ? Kana ya Galili, andũ manyue tondũ nĩ kwarĩ ũhiki. Koguo rĩ akĩrathima ũhiki ũcio wa mũthuri na mũtumia. O nginya mũtabania akiuga atĩrĩrĩ, we mũthuri ũyũ, we mũhikania ũyũ, we nĩ wĩkire ũru mũno, tondũ mũndũ ambaga kũruta ndibei ĩrĩa njũru mbere, andũ manyua rĩ, mũndũ ambaga kũruta ĩrĩa njega mbere, manyua ũkamahe no njũru, no atĩ ĩno ĩtarĩ njega. No ũyũ rĩ mũtabania MC wa kũu oigire atĩ we wĩkire ũru mũno, wambire kũruta ĩrĩa ĩtarĩ na cama mbere, andũ marĩo wambia kũmahe no njega, atekũmenya nĩ Kristo mĩrathimire yagĩra make. Rĩu ũhoro wa ihiko rĩ, Ũkristiano wa Orthodox gũtirĩ ũndũ ũngĩ o tiga mũtumia na mũthuri kana wĩikare ũguo. Na rĩu ũndũ ũyũ Ngai ekĩrĩire mũno na Kristo, we ũrakĩregana naguo nĩkĩ? Ũrakĩaga kũwenda nĩkĩ? Niĩ ndikũregana naguo. Ndikũregana naguo, we ũrakĩaga kũwenda naguo nĩkĩ? Tondũ ũnahota kũregana nakuo we kuga ndũkahikania. Rĩu rĩ okay, niĩ ndinaregana naguo, na o ta ũrĩa ndauga na ndatheria nĩ atĩrĩrĩ, kwĩ andũ Ngai akoragwo eyamũrĩire mamũtungate matarĩ thĩinĩ wa kĩhiko. Mũndũ ta Johana Mũbatithania ũrĩa wabatithirie Kristo rĩ, hatirĩ handũ ahikanĩtie, no nĩ atungataga Ngai. Kristo mwenyewe rĩ hatirĩ handũ ahikanĩtie, no arĩ ũtungata-inĩ wao. Paulo nake rĩ, ũrĩa nĩwe mũtũmwo ũrĩa theology yugaga Paul is the apostle to the Gentiles, atĩ nĩwe mũtũmwo ũrĩa watũmirwo kũrĩ andũ a ndũrĩrĩ, onake ndahikanĩtie. Na akiuga atĩrĩrĩ, mũtikegerekanie na Paulo, no mũngĩhota gũikara take rĩ, ona nĩguo wega makĩria. Rĩu niĩ rĩ ndĩna opportunity ya gũtũmwo gũtungata anywhere in the world by the church, no mũndũ ũhikanĩtie rĩ, he is very limited. Ndangĩtũmwo tondũ ena responsibility. Tũkĩrĩkia kĩũria kĩa mũico rĩ, nĩ ũkundaga tondũ akiuga kũrĩa kana ya Galilaya nĩ agĩkundithirie andũ kĩndũ? Nĩ nyuaga, in fact nyuaga piũ, nyuaga nganyua nginya ona nĩkaigua nĩma nĩ ndanyua na nĩ ndaigania. Njohi nĩ nyuaga soda ũkĩruga thota na nganyua iria na nganyua cũrũ, na in fact ka fresh juice, nona fresh juice karĩa gako blend o hau kau ndĩkendete mũno. Njohi nĩ ndũĩ, njohi nĩ ici ciĩtagwo atĩa kamang'anga kĩ? Ndibei ĩyo Jesũ acenjirie. Well, ithuĩ rĩ o ta ũrĩa ndĩmwĩrire twĩkaga ũrĩa Kristo ekire. Kristo hĩndĩ ĩrĩa atanambwo rĩ, nĩ agarũrire kĩrĩa ndibei na mũgate, igĩtuĩka thakame yake na mwĩrĩ wake, akĩra andũ nyuai nĩgetha mwehererio mehia. Koguo ona ithuĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ twĩkaga o ũguo, tũkahe andũ gĩathĩ. Ĩyo ĩkoragwo Holy Communion. Waigua nĩ holy rĩ, nĩ hoere, meciria maku moime atĩ niuma ndibei, ĩhoeirwo na ĩgetirio Roho Mũtheru, akamĩgarũra ĩgatuĩka kĩ? Thakame na mwĩrĩ wa Kristo, tũgakĩnyua nĩ ũndũ wa kuoherwo mehia. Na nĩ ũkundio na gaciko, ti ũnyue kubukubu. Yatigara mũhunjia anyue.
kiria ona nditigaraga mata maingĩ tondũ nĩ ĩkoragwo ĩthimĩtwo nĩ ũĩyo azin mũhunjia nĩ oĩ kiasi kĩrĩa egũthondeka gĩko kũigana andũ ake no rĩu kĩrĩa nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo atĩ gĩkombe no mũhaka gĩgĩthambio rĩ Nĩgetha rĩu tũthiĩ tũrĩkĩtie biũ rĩ tũkinya handũ ũkaigua merirĩria ma tũirĩtu kana rĩngĩ arũme basi ndirĩ ndagĩa na merirĩria ma mũndũ o wothe ndũrĩ wagĩa na wĩ mũndũ kweri Ayubu andĩkire ibuku-inĩ rĩake akiuga atĩrĩrĩ Ayubu atĩ nĩ ndarĩkanĩire na maitho makwa atĩ ndikarora mũndũ wa nja na merirĩria ma kwenda kũmũthegetha rĩu ndũrĩ wakorwo na girlfriend ndirĩ Ĩgũrie ũngĩona mũirĩtu arĩa na gakuo gakuhĩ wĩciragia atĩ nĩkĩ gĩũkaga meciria-inĩ maku niĩ ona rĩu rĩ niĩ ona kĩrĩa nyambagia kũmũigũrĩra tha ngarigwo atĩrĩrĩ kana thiĩ ndĩmũtumithĩrie nguo ndaihu ũkĩroraga ĩhĩ no menya no gũkorwo hihi rĩ nĩ matirio ya nguo ĩyo yathirire ĩgĩtumwo no we nĩ ũroraga kĩ ngũria atĩrĩrĩ maitho nĩ mekuona wĩra wa maitho nĩ kuona o ta ũrĩa wĩra wa nda arĩ kũrĩa kwĩragwo nda nĩ ya irio na irio nĩ cia nda koguo maitho nĩ mekuo no rĩu rĩ ona maitho ũkĩonaga rĩ ona we nĩ njũĩ nĩ wonaga no o wona rĩ tũkuga atĩ o mũirĩtu wona rĩ atĩ ũthiaga ũkamũthegetha no nĩ wone no harũkie meciria maku hau nĩgetha ũgĩe na mwakano wa kwenda na rĩu rĩ rĩu nĩ ũkorwo nĩ ũrĩ wagĩa mwakano tondũ meciria matikoragwo hau kana me hau ndũĩ ona rĩngĩ ona mũndũ nĩ akĩrotaga ũtukũ nĩ ũkorwo na mwakano atĩrĩrĩ nĩ ũrĩ feelings nĩguo ndĩrenda of course nĩ ndĩ feelings of course I have feelings ũtio nĩ mũirĩtu thaa ici nĩ ũgwĩka ndũrĩ manda gwĩka atĩa rĩu rĩ ũhoro wa mandaco ndiũĩ tondũ ndirĩ ndageria kana ndĩ namo anyway okay nĩ ũkĩgĩa na wetinirie mcedo rĩu tondũ rĩu rĩ no icio ndageria nacio tene mĩaka mĩingĩ nĩũrũgamagia nĩtũgerie kũnene mũno ndũigaga rĩu rĩ you don't put your mind there as long as you don't put your mind there it doesn't happen kũrũgamia ndũĩ kĩroko niĩ nĩ njũkĩra ndũkiuga atĩ ndĩngĩkorwo mind ciĩ kũu no kĩroko nĩ njũkĩra ngakora rĩ thaa thita we ndũkĩra ũgakora ũguo kĩ gĩ thaa thita gĩkahembe kĩrĩa gathimũ ka ngogoyo rĩu niĩ first of all rĩ kwanja ona ngomaga njarĩirwo mũno ta rĩu ira ngomete kĩndũ thaa thita na nuthu rĩu ona gũkĩra rĩ gũkĩra ũmũthĩ tondũ ũmũthĩ of course ngĩũkĩrire at about very early in the morning nĩgetha ngĩgĩũkena na gũkũ rĩ ũkĩraga meciria maku already makwĩrĩte nĩ gũthiĩ ũrathiĩ ndirarega ona makwa nĩguo njũkĩra nĩ gũthiĩ marathiĩ no nĩwamenya harĩa na kĩndũ gĩikarĩte ũguo nĩ gũkũririkania no nginya ũcugurĩkĩre ũmũthĩ kĩrathi ona ti kũndirikania kĩrathi kũhora ona gĩtirĩ kũu na ndirĩ meciria makwa matirĩ kũu no gĩ thaa thita kĩrathi kũhorerio babu nĩ maĩ we ũgĩciria rĩ njũkĩraga hana atĩa rĩu nĩ wotwĩre rĩu tondũ we nĩ ũkĩrĩ oguo we ũkĩragwo hana rĩ noguo nani njũkĩraga ha ĩni no ndũrĩ werire ĩna maica maboeku rĩu girlfriend waku wa high school we ndagũsuggestagĩra maũndũ ta macio itakĩrĩ nginya primary ndũigua we ndambire kũhunjia class 7 ndoka nginya form 4 hunjĩtie na tiguo tũirĩ twendete andũ a marahunjia rĩu rĩ nĩ tũkwenda no rĩu ona twenda rĩ first of all ona nĩ maranjĩtigĩra nĩ ũndũ wa ũhunjia wakwa nwanyita nĩ mararigwo rĩu pastor ũyũ rĩ tũkũmwambia nakũ arĩa megũkĩgĩa courage ya gũkũ approach nginya ta na gũkũ Nairobi Chapel ũkũmacokerokithia atĩa actually rĩ niĩ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wani approach tondũ menya actually mũndũ gwĩtwo Chuma Moto rĩ airĩtu arĩa mara approach ahiki kĩrĩa anake rĩ nĩ vichwa ngumu arĩu nĩguo niĩ ndĩ wa mĩaka ĩrĩkũ high school ndarĩ kuo 13 years ago maũndũ matiĩndĩ twana tũrĩa twaciarirwo mĩaka ĩyo niĩ ndarĩkirie high school nĩtuo tũragia andũ thaa ici tondũ nĩtuo mwaka wa igũrũ ndũĩ ũraria ũguo nĩ ta ũndigĩte na handũ angĩkorwo twana natharĩ nĩ twakomanagia mahũa-inĩ rĩ na nĩ twana tũnini twa natharĩ rĩ tũgakomania mahũa-inĩ rĩ cha baba na cha mama rĩ ĩni tu twa gĩcagi tũmboeka nĩ tũtoĩ nĩ atĩa twa Nairobi nĩ twa tũũru hakuna Nairobi na gũtirĩ gĩthaka
tarä gä thaka-inä tå u twa Nairobi kwanja atarä tuo tå ru må no turakomanĩria ku nyåmba tarä u maciario me wä ra ũgakora nĩ hapana matigagwo kĩrĩa ciana cia Nairobi citigagwo na either citigwo daycare kana itigwo na mũruti wa wĩra. karĩ ciothe Chuma. Most of us, most of you most of them. nĩ twakĩhĩngahĩngĩcwo hau Nĩ niĩ ndirona tũthiĩ na mbere niĩ ndĩrona tũhingĩrwo nĩ mũndũ ũkĩũkaine ta mũcene tondũ ũyũ no twarie ndukũ inya kĩrũmanĩrĩrio tũtegwĩka nĩ nogire nĩ gũikara thĩ no tũraigua na gũthiĩ na mbere na kwaria niĩ ndĩrona twambe tũkinye hau DPP egũtũhe handũ ciake atũhingĩre ere andũ matũ-subscribe-ere ere andũ constituency amaripotere welcome kũrĩa gwake amahe namba ya thimũ tũthiĩ tũrĩkĩtie. Yes, wega ta wega mwĩroreri wa Kikuyu Star TV nĩguo na Chuma Moto Media 2 na kũrĩa kwa mũceneneko ũyũ nĩ mũcene Kenya njĩrĩnge nĩguo ũtũgũ wa kĩigua mwĩroreri wa Kikuyu Star TV mwa Chuma Moto na kũrĩa mũceneneko thĩinĩ wa YouTube ũthiĩ ũtwethe kũu wothe na TikTok na Facebook niĩ handũ yakwa nĩ mũceneneko thĩinĩ wa YouTube thĩinĩ wa TikTok na thĩinĩ wa Facebook in fact gũtirĩ mũceneneko ũngĩ no niĩ tu mũceneneko na rĩu ũgĩthiĩ ũtũ-subscribe YouTube-inĩ ũthiĩ ũtũ-follow kũrĩa Facebook na ũtũ-follow kũrĩa thĩinĩ wa TikTok kũu nĩkuo ũhoro ũkaga ũhiũhĩte ũrũrĩte kĩrĩu na kũu nĩkuo twĩmũrehagĩra maũndũ maingĩ ona kũrĩa gwa Kikuyu Star TV mũ-subscribe kuo na kwa Chuma Moto Media mũ-subscribe kuo kũu kũngĩ njiguire nĩ kũ FM show ĩtagwo FM show FM show na kũu mũthiĩ mũ-subscribe na nĩgetha mũgĩtũnyitĩrĩre na ngacokia ngatho cia mwanya mũndũ wĩtwo Chuma Moto na Kikuyu Star TV tondũ andũ aya matitũgũithagia matirĩ matũgũithia nĩ matũnyitagĩrĩra na tũkamacokeria ngatho all our fans kuma kũrĩa United States andũ a kuma Canada andũ a kuma UK and most especially kũrĩa gĩtarũ kĩa United Arab Emirates mabũrũri ma Gulf kũrĩa Dubai, Qatar, kũrĩa Saudi Arabia, Oman, kũu guothe Pakistan, Lebanon, kũu guothe nĩ matũnyitagĩrĩra na njĩra nene mũno na ngamũcokeria ngatho na niĩ kũringana na mĩgendere ya channel yakwa rĩ andũ arĩa aingĩ 58% ya andũ arĩa manjĩndoragĩra nĩ atumia koguo all the women I thank you very much. All the women, ngamendithĩria Happy International Women's Day in advance na a happy belated Mother's Day na mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na by the way atumia nĩ andũ a bata tondũ tiganĩo gũtirĩ witũ ũngĩrĩ haha ĩni matikĩrathimwo na nianga ndĩ mwe wa your fan atumia acio ni mwenzako yani god your fan ta kĩndũ nawe wĩna umama rĩmwe nĩ nyihanyihagia volume matigakĩigua gũkũ mauga tũtũmĩrwo tũmithi gũkũ na rĩmwe ũkĩanagĩrĩra haya ke tũkiuge na arũme arĩa othe mena umama ta Chuma Moto niĩ au ndirĩ cia mani wao nĩwe ũyũ mũthiĩ na mbere gũtũnyitĩrĩra na nĩtũmwendete mũno namba yakwa rĩ mũndũ ũngĩenda kũnjĩkĩria kĩndũ mbeca mũndũ ũngĩenda gwĩka atĩ ndĩmũ-advertise kĩndũ na mũndũ ũngĩenda gwĩkia mũhothi wake nĩ ũndũ wa harĩa Sunday gũkĩhoya headquarter view nĩ 0795 057690 kĩbũgũ mũgwanja kenda ithano kĩbũgũ ithano mũgwanja ithathatũ ugana gĩthũngũ tukania we ĩkorwo nĩ kĩritũ na wona gĩka atĩ gĩceneneka nakĩo 0795 057690 kĩbũgũ mũgwanja kenda ithano kĩbũgũ ithano mũgwanja ithathatũ kĩbũgũ kenda ĩngĩruta James Mwangi ĩrute James Mwangi Ngugi na mũikie kĩndũ please ndamũthaitha
haha nĩ tũkoragwo na loyal followers na nĩ tũmeraga maita maingĩ twarehe mũgeni haha nĩ wega mũkamũikĩria kĩndũ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakĩmwĩta rĩ agakĩona fair na nĩgetha agagĩtĩkĩra gũka koguo we wĩ hau mũrĩ andũ a wana gũkũ nginya na gacai ona gathwiti ga ciringi ũguo gũkũ rĩ ingĩhe mũndũ haha nĩ tũrĩ andũ tarĩu haha nĩ tũrĩ mũndũ ta Madam Nyokabi nĩ tũrĩ andũ metagwo Acirũ kuma kũrĩa Ciaro nĩ kũrĩ andũ ta Shiko Justin nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno matũcapotaga na nĩ tũmeraga maita maingĩ namba ta ĩyo waheana haha magagũikĩria kĩndũ nĩgetha tũngĩgagwĩta hĩndĩ ĩngĩ ona tũrĩ umbuthĩ rĩ tondũ no tũkĩage ona ithuĩ rĩ ona ini rĩ ngona cia gũka ũkona cia gũka koguo no tũmwĩhoe we wĩ hau ũratwĩrorera mwerorera nginya haha ũgakomenti ũkaiga nĩma nĩ nderorera nginya haha ndarĩkia ũkera neighbor subscribe nĩgetha na ithuĩ tũgathiĩ na hinya na tũgakĩgĩa na hinya wa gũkũmĩrĩra maũndũ maingĩ ta maya niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera njĩtagwo Karanja wa Gatũa nĩ handũ-inĩ ha Chumamoto Media na ũngĩkĩenda kũnginyĩra nani namba yakwa nĩ 0702 119940 ũngĩkorwo na ũndũ o wothe ona support namba ĩyo noyo ũngĩkĩnginyĩra nayo Ngai akũrathime mũno nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Yes, and me, I'm called DPP from Kikuyu Star TV. If you want to reach me, call me 0708728773. I can speak English. Till next time, let us.